Hareria guthie Jerumani. Wega biũ. Uraiga atĩ maũndũ magĩũkĩte magĩrĩte. Asante sana na karibu sana. Asante sana. Nigetha ũgĩtũnengererie mwago wa rwĩmbo mwena ũcio. Nĩguo. Ndirona badi yaku ĩ sete. Wako chonjo kabisa. Utie ingĩ ta icio tũigue. Give me another chance, baby, come back to me. Give me another chance, give me another chance, give me another chance, baby, come back to me. Remember you, when I think of you, when I picture you, baby, I become crazy. When I remember you, when I think of you, when I picture you, baby, I become crazy. Give me another chance, give me another chance. Give me another chance, baby, come back to me. Give me another chance, oh baby. It's my worst time when I think of you, and I can't get you, baby, give me another chance. It's my worst time when I think of you, and I can't get you, baby, give me another chance. Give me another chance, give me another chance, give me another chance, give me another chance, baby, come back to me. My worst time when I remember you, and I can't get you, baby, give me another chance. It's my worst time when I remember you, and I can't get you, baby, give me another chance. Give me another chance, give me another chance, give me another chance, baby, come back to me. Give me another chance, please, baby. Give me another chance, give me another chance, baby, come. Eric Smotua. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka mitatu kule Japani, kusomea udakitari. Stella wangu, wapi kule Monica Gadura?
nilivyompenda Stella jameni, kajitolea kwa roho moja, nikauza shamba langu sababu yake yeye, nikauza ng'ombe langu sababu yake Stella, nikauza gari langu sababu yake yeye, ili yapate nauli ya ndege, pesa nyingine za matumizi kule Japani. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5, ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1992. Hiyo ilokuwa tarehe kamili ya Stella kurudi Kenya. Ilikwenda uwanja wa ndege kwenda kumlaki Stella. Ilikuwa na Uncle Kilinda uwanja wa ndege, ilikuwa na Uncle Cuban mkewe na watoto wake, ilikuwa na sister Wangale moja na bwana yake, ilikuwa na baba Ngiti moja na mtoto yake, ilikuwa na Uncle Mwangi mtoto wa Mombasa, ilikuwa na Felix Mutua mtoto wa Nairobi. Stella wangu kabla ndege lilipotua uwanjani, tuliona vituko. Stella alishuka amebeba mtoto mikononi, nyuma yake mchumba wake mfupi Utine Mjapani. Ilisikitika ndani ya roho, ikakosa la kufanya. Nilitamani nilia Kikamba lakini sikijui, nilitamani nilia Kinjaluo Anatimango Anjoha, nilitamani nilia Kitaita lugha ya baba na mama, ilinibidi nilia Kitaita eke mwana nibonye wanda. Yo, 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 I love you Stella mama. Yo, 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 I love you Stella mama. Ingwendete cha nyama choma Stella kendo wakwa. Ingwendete cha nyama choma Stella kendo wakwa. Kwa nini kunichenga chenga hivyo Stella kama mpira uwanjani? Kwa nini kunichenga chenga hivyo Stella kama mpira uwanjani? Come back Stella, I still need you baby. Come back Stella, I still need you baby. Kwa nini kunichenga chenga hivyo Stella kama mpira uwanjani? Kwa nini kunichenga chenga hivyo Stella kama mpira uwanjani? Wendo ni urugari oigeraga ngoro, mundu akayoha mwiri wothe ni kuhima chini.
wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩhaga ngoro mũndũ akayũha mwĩrĩ wothe nĩ kũhimba njini nyagu ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ nyote rĩa ndĩnayo ya wendo nowe ũngĩnyotora ahutia kĩreru ohutie njohero ohutia njegeke mũnyendi nĩ ũkũhimba njini. Oh my dear, oh my love. Ĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe na ndingĩenda kũima njini no hagĩe ndonge kĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe na ndingĩenda kũima njini no hagĩe ndonge nyagu ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ nyote rĩa ndĩnayo ya wendo nowe ũngĩnyotora tahutia kĩreru tahutia njohero wahutia njegeke mũnyendi nĩ ũkũhimba njini. Ĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe na ndingĩenda kũima njini no hagĩe ndonge nyagu ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ nyote rĩa ndĩnayo ya wendo nowe ũngĩnyotora tahutia kĩreru ohutie njohero wahutia njegeke mũnyendi nĩ ũkũhimba njini tahutia kĩreru nohutie njohero wahutia njegeke mũnyendi. Oko kwagĩrire Wangari gwĩbĩra nĩ cia wendo na ũririkane kũrĩa gwa star 883 hash kũu nĩkuo mbeca irĩ. Kĩndũ kĩrĩ nguthi mũno nĩ kuona andũ erĩ mendaine mabicanaga amacemania magakicana nĩ wendo wendo nĩ mũiyũ kũrĩ thitima hĩndĩ ũrĩ rwambata kĩgunyũ anyingĩrire kĩgunyũ gĩakwa hĩndĩ tombo gĩkĩambũrũrũka gĩtaga micici namba wanu wĩkaoburendia woka aiyũrĩri erirĩrĩ yũgũ thuthagĩrĩa takana nowe micici namba wanu oburendia woka nĩrĩo tũmbaga wa 45 kaigua ndĩ wa 25 yaka kĩbao ndoyo waku nĩ gũthomera kairĩtu kana nĩ taranda ingĩrire kĩgunyũ gĩakwa gĩa tombo gĩkĩambũrũrũka ona ũngĩhĩtũkĩra thome wa mũciĩ wĩna humbwa kari citingĩkũra ĩkũgegehara ikũgaga we wakuhĩria enowe micicanaga wanu wĩkaoburendia woka aiyũrĩri erirĩrĩ yũgũ thuthagĩrĩa takana nowe micici namba wanu oburendia njini nĩrĩo tũmbaga nĩ wa 45 kaigua ndĩ wa 25. Na ngũririkanie ngwatanĩro ya Ngema Cultural Association rĩu nĩ twamũkĩrĩte andũ aitũ kuma kũrĩa mwena wa Ikamba thĩinĩ wa Ngema tũgatuĩka Gĩkũyũ, Embu, Meru na Kamba. Nawe no ina itemi kana no ũnyite itemi kũnyita matanya ma Ngema Cultural Association
baru na nĩ harĩ bata wĩyandĩkithie ta mũmemba na kwĩyandĩkithia ta mũmemba wa Gema Cultural Association ũrabatara kũhihinya star 483 star 7777 hash ũhote gũkenerera matungata a memba arĩa angĩ. Kwĩyandĩkithia no ciringi 100 tu, na kũrĩa wa star 883 hash andũ no marathiĩ na mbere na kũnengererio cash. Changamka, wĩrire hau box nĩ 6 rĩo kaguthũka hau ũgacagũra kamwe na kabox kamwe no gatũme ũtũre ũganaga match ya 2025 nĩ amu Ngai nĩ agũkorwo akuonanikanĩire kana Ngai ahota gũkũnengereria mũnyaka wĩkore we nĩ ũkũhotana ciringi 300,000. Box nĩ 6 cagũra kamwe na hau ngwĩraga hatirĩ draw, gakorwo kena mbeca ũrekĩrĩrwo papo hapo. Ndona wakujerera Kiongokoria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie Kiongokoria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie Ayetunanie wahenirio Ndia kwanyu ngwetereire Kiongokoria na gĩtĩo na makana nĩ wega tuĩke wakwa Kiongokoria na gĩtĩo na makana nĩ wega tuĩke wakwa Ana wakinya mũcatha Saitaoni ndo gatiga Tũthina twa mũcatha Nĩrene twa tũthambagia ngirathi Ondo tũthina twa mũcatha Nama nĩ twa tũthambagia ngirathi Oya Nĩ wega Ona wakinya gatoe Itheria ngũgĩ wa mũtonga Ndakurisa wa ngoroba na matana mũturi wa mwaki Ndakurisa wa ngoroba na makara mũturi ũrĩa wa mwaki Nyarĩ mũgũnda Aikareire mũgamba wa ikũmbĩ Etereire mũkwa na banga na mangathaganie mamingo kĩanda Etereire mũkwa na banga na mangathaganie mamingo kĩanda Ndiye ahota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega Wetia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku Aciarirwo nĩ baba rĩngĩa agĩkua rĩngĩa akĩndiga ndĩngĩa Maica maitũ nĩtũkate jasho atiatĩndaga kĩndũ nĩ baba njũru Nĩnjũĩ wĩhumbaga mũcati Athuri ayũrĩ we mwena ũcio ti ũndũ Nĩũĩ atĩ ngahora karĩ indo Ndanagĩrĩria mũtata wakwa Ndiye ahota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega Wetia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku Saluda
Kimani Nyare. Ewe hingora gira ngui Nathie kogwe manegwo tuone nyama Nikwenda ni tondu ndigihota Wana cia nyama na cia mũrĩngĩti Nĩnjũĩ tukiona maguta No ngũrire ngarango ndĩigathime Mathakwa nĩ mũthabuni witũ Mũtũra muoyo no agatũrathima Niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya Kana njũrage mũndũ ngũige wega Wetia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ Icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku Niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya Kana njũrage mũndũ ngũige wega Wetia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ Icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Make Weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Angĩkorwo nĩ ũracaria mũgũnda handũ hega ũngĩakĩra family yaku ona kana wake nyũmba commercial, Fusion Estate nĩ maragwĩtĩra broti cia 50 by 100 thĩinĩ wa Greenville Estate mwena wa Narumoru. Kũmenya maingĩ megiĩ Fusion Estate na ũrĩa ũngĩgwatĩra mũgũnda mwena wa Narumoru, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Usibahatishe road safety campaign ukireherwo ni Petans Driving School. Petans Driving School noku ugithomera driving oroho umagario na ICT courses cia kwararamia mieke yaku ya kuona wira. Kumenya maingĩ megiĩ usibahatishe road safety campaign ukireherwo ni Petans Driving School, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kameme Kayuka Mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Mwathani agĩũka ta rũciũ no njonoke mũno ngiumbũra ndĩna mĩaka 6 itarutĩire Ngai kanyamũ nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndĩcokerete njĩtagwo Maikorwo. Nĩ nyendete Kameme Kayuka Mũingĩ. Tabarĩra cia Kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu. Tabarĩra nĩ Rebũka Overdrive ngĩreherwo nĩ Faũrũ producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karĩa mũiguaga. Ema tũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩa Ngai wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere. Kameme Kayuka Mũingĩ mwago tosha. Asante mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ getwo Mr. Pika na Paul the producer. Na nĩ getwo Wangari wa Macharia. Na angĩkorwo nĩ ũrenda sikiza tune, ũrabatara gũtũma demo N kuri 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Na watũma nĩ gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma kwa Safaricom ina ndeto makĩria. Tũma demo N kuri 23175 na gũtũma nĩ free. We nawe ũrabatara mbeca kana we ũrenda kwĩgwatĩra kanyamũ na match. Ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara kũinya *883# to box nĩ tũtandatũ ũcagũre kamwe karĩa gakuĩte mũnyaka waku. Tũthandũkũ tũu tũtandatũ rĩ kamwe no gagũcenjerie mũtũrĩre. Nĩguo. Ũkamba banjao ũtũthomere mohoro na nĩ tũgũcokereria. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mũingĩ. Baba amerudi na nimesema nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza mwelekeo. Tujue mwelekeo sio? Sisi si watu wa kupasa watu ovyo. Hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli. ODM ninaweza kumeza watu wengine. Nasema hiyo it must be clear. Baba, hakikisha kwamba haki imetendeka. Ng'ombe hiyo nilikuwa na kama ilikuwa ya maziwa mpaka saa hii sina kitu ya kukamulia watoto. Oma, uigiririku no shaba.
Igoti inene kurio rirogamie mihango ya Kenya Power ya kurenga thitima matura-ini ma Nairobi na Mombasa na thengia ngucanio na Kenya marenda Odinga ndagekuruhanie na thirikari ya Kenya Kwanza ende ahang'anie na gutetera muingi. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 na nĩ cia rũcinĩ na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũkenya ũmwe nĩ ahandĩte cira igoti-inĩ inene akienda kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power ĩrũgamie mĩhang'o ya kũrenga thitima nyũmba-inĩ iria iheanaga maũtungata ma mũthingi rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nairobi, thirikari ya kaunti ya Mombasa hamwe na kaunti ciothe cia bũrũri. Charles Rubia arenda igoti rĩrigĩrĩrie kambuni ya Kenya Power kana KPLC kũrenga thitima thibitarĩ-inĩ, ceceni-inĩ cia bobo cia maĩ oro hamwe na thitima cia matawa ma ũtheri makĩria mũingĩ-inĩ. O nĩ kũrũmĩrĩra ngucanio cia mathirĩ ma mabilioni ma mbeca gatagatĩ ga kambuni ya Kenya Power na thirikari cia kaunti ya Nairobi gwata thirikari ya kaunti ya Mombasa. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ rũhonge rwa kũhĩtana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ NDMA rĩu nĩ rwanĩrĩirie atĩ Akenya mahinga milioni 2.8 marĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu mweri-inĩ wa kana nginyagia mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Rũhonge rwa NDMA rũkuruhanĩtie ng'aragu ĩyo na ikĩro ngunderu cia mbura kwambĩrĩria mweri ũyũ tũrĩ wa gatatũ. Kaunti iria igũkuruhanio makĩria nĩ ng'aragu ĩyo nĩ hamwe na kaunti ya Turkana, Mandera, Garissa, Wajir, Marsabit, Kilifi, Kwale, mũhuro wa kaunti ya Meru na Makueni. Rũhonge rũrũ rwanĩrĩirie atĩ mĩtaratara ya kũrigĩrĩria mũhĩnga ũcio rĩu nĩ yambĩrĩirie. Kũrũmĩrĩra makaya ma mbeũ njĩthĩ megiĩ wagi wa mĩeke ya mawĩra, rĩu thirikari no ĩrahinyĩrĩrio ĩnyitanĩre na honge cia andũ kĩũmbe gũthagathaga mĩeke ĩyo. Mwandĩki witũ wa mohoro DM Mwaganu wa Gacara nĩ aragũtarĩria. Adverts are just but a formality. There are many adverts, lakini watu wanaletwa chini chini. Adverts are just but a formality. There are many adverts, lakini watu wanaletwa chini chini. The time I was in school, I wanted to be at least to be a lawyer, but that dream did not come true. Nĩ thutha wa mbeũ njĩthĩ aingĩ a gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo magĩtetia kĩrĩa magwetete ta wagi wa mawĩra, thirikari oro ũndũ ũmwe na Akenya arĩa marĩ na mĩaramano mahoetwo gũka hamwe na macarie njĩra cia kũhũthia mũrigo mũritũ wa wagi wa mawĩra ũrĩa andũ ethĩ bũrũri-inĩ makoretwo mahehengete kwa ihinda iraya. Damaris Wanjiru wa Mũrĩithi nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩthoko ya thimũ ya Dama Mobile Spares. Ũrĩa ingiuga kwĩyahũria biacara na atongoria aitũ nĩ wĩra waku rĩrĩa wagacĩra kama maũndũ magira wega rĩ, nĩ wega ũkaririkana kũ give back to the community, tũgakorwo tũkĩmanyitĩrĩra na ningĩ tũkoria andũ arĩa me biacara-inĩ. Ta rĩu gwitũ nĩ tũkoretwo tũkĩoya andũ arĩa maretrain gũthondeka thimũ, tũkamahe free training na amwe tũkamacharge kidogo kũringana na ũrĩa mareka, na arĩa marakorwo makĩenda kwendia nginya indo icio citũ tũmaheaga some training, nĩ ũndũ nĩ tũrabatara kũmahĩmbĩria na kũmonia ũrĩa mabatiĩ gwĩka, na to kũmerorera ũguo, nĩ kũmonia ũndũ mangĩka. Akĩaria rĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya semina ya mwanya ya kũhe mbeũ njĩthĩ mathomo na motaro megiĩ wonjoria, Dama ningĩ nĩ athingatĩte aciari mekagĩrĩra makĩria kuonia ciana ciao bata wa kũhĩmbĩria mawĩra ma kothi cia moko na wonjoria ithenya-inĩ rĩa gũcitindĩkagĩrĩria tuo gĩthomo-inĩ kĩa marũa. No njũria aciari aitũ makorwo mũno magĩkĩrĩra na mabundithie ciana ciao na kũmonithia atĩrĩrĩ, mathomo timo mũico. Thutha wa mathomo rĩ, to nginya meterere mawĩra maya twĩtaga white collar job, tondũ to nginya moneke na to nginya mone mawĩra ma ofici mau, mamatindĩkĩrie gũkorwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko
na uhuri wa biashara ni undu kothi cia moko no ikoro ni ikoretwo ikiguna andu aingi na ayuthi aitu aingi akoro akimuonia tondu kuri andu aingi muno matakoretwo mathomo-ini kana marikirie mathomo mao no makoretwo magithie wega muno kiwonjoria ona gukira aria mathomete na mema ofici mau. Thina wa ukunderu wa mieke ya mawira bururi-ini wa Kenya ukoretwo githioro na mbere kwihiriria uria kurakia na gugatuka ona thengia ya thirikari gukorwo ikirira mbeu njithi ati matigathethuke na meterere makiumiririo ati utheri urio mbere ya kahinga haha tungiaria na thimore. We all agree that the 5 million young people in Kenya who do not have jobs deserve attention and they need a plan on how we can get them working. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Nĩ ngatho DM Mwaganu wa Gachara. Rĩu nĩ tũingĩre ciĩgiĩ ũteti kũrĩa a Kenya marĩ na mĩrũgamo ĩtiganĩte o rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga erĩgĩrĩirwo kũrekereria mwerekera wake wa kĩũteti kũrĩ bũrũri ica-inĩ ikuhĩ. Makiaria na kayũ ka mũingĩ ka MFM marauga atĩ Odinga arĩ na wĩyathi wa kũnyita mbaru thirikari ona kana gũtetera mũingĩ. Angĩ nao marateterithia atĩ Odinga ekũrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa ũramũguna arĩ ta mũndũ kĩũmbe. Ona kũrĩ ũguo aingĩ a Kenya marenda Odinga ehande na kũmũrĩka mateta ma mũingĩ kũrĩ thirikari ya President William Ruto ĩrĩa marauga atĩ nĩ ĩronekana ĩhotorete kuhatĩrĩria mũingĩ. Siasa kaingĩ cikoragwo ci interest. Niĩ kĩrĩa ndĩrĩgĩrĩire ti ũndũ atĩ mũnene atĩ mũndũ tofauti. Baba egũthi mwena ũrĩa ekuona interest ciake nĩ ikororwo mũno na siasa ciake cia baadaye. Kũringana na ũrĩa aratuĩka atĩ nenda agĩthikagĩrĩria ground, wendi witũ no twende athiĩ na mbere kũnyita bendera ya kũrũĩra mwananchi na mwananchi nĩ atecekete mũno tondũ ũngĩrora mwananchi harĩa akinyĩte o rĩrĩa oigire parliament nĩ ta mahikanirie gũtirĩ opposition na gũtirĩ mwena wa thirikari. Mwananchi nĩ agire mũtete. Nĩ tũhinyĩrĩirio kana tũtihinyĩrĩirio. Raila ndĩrenda gũkwĩra tondũ we wĩnja ya thirikari ũmũthĩ. Magoti maya tũrarutithio o mũthenya tũtingĩraruta tondũ ũngĩnegenete ũkauga Raila nĩ hinyĩrĩirio kĩ mũno. Niĩ ngiuga okorwo nĩ ũkwenda gũtua itua ũmũthĩ tua itua rĩrĩa ũrona atĩrĩrĩ okorwo kwenda gũikara thirikari-inĩ na raia eteithĩke ikara thirikari-inĩ no okorwo kwenda gũka kũrĩ raia nĩgetha raia eteithĩka ũka kũrĩ andũ. Onjoria mahinga 160 na arĩa merĩga gũtũngio hathara kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa watuthũkire taũni-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ mahũrĩtwo njeki nĩ thirikari kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa atongoria thure. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo atongoria thiriti ya thirikari ĩrĩa ĩrathana nĩ mathingatĩte mũingĩ wa kaunti ya Kiambu kwaga gũtirika mĩto ya thirikari ya Kenya Kwanza nĩguo ndũkanorwo nĩ ũguni na ũkũria kuma kũrĩ thirikari ĩyo. Kimani wa Icũng'wa mũmbunge wa kũrĩa Kikuyu mũrunawe wa Kiambaa Njũgũna wa Wanjikũ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Kiambu nĩwe Anne wa Mũratha nĩ amwe a atongoria arĩa marekinyĩtie mwena ũcio. Na agĩtwĩra thoko ĩno itũ ya Kangangi ya Wangigĩ Gĩthũrai nĩ among the modern markets cigwakwo thĩinĩ wa Kiambu County. Twĩna thoko almost 29 ESP and modern markets in Kiambu County cirathiĩ na mbere. Mũndũ akatwĩra atĩrĩ ĩtiganai na mbogo ĩno hena gabuku gĩa gĩthaka andai mũtigane na mbogo tondũ tũgethe gabuku. No gũkorwo mũndũ mũĩ kana mũndũ ũrĩa mũkĩgu gĩthiĩ wambe ng'ang'ane na kĩrĩa kĩ metha-inĩ mau mangĩ mokage thutha-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩarĩrĩria ũhoro wa thirikari twĩnja. Ona president maũndũ macio atwĩrĩire arĩcoka haha oigĩire tũmũrie ciũria nĩguo nĩ akũka acokie ciũria ona akĩoka acokie ciũria ciake. Tũgĩcoka tũkiuga atĩ acio mahĩrĩirwo gũtirĩ mwana ũkũingatwo thukuru na nĩ tũrahũrĩra thimũ kwĩ arimũ othe tũramera na manyitĩrĩre. Na mũthia mĩkengeria magũrũkia mĩbangi gakarakũ gatagatĩ ka mĩmerenge ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango mĩgũnda-inĩ ya arĩmi rĩu nĩ ĩrerĩkana atĩ nĩ ĩrahũthĩka ta ndawa ya mĩrimũ ĩtiganĩte. Thĩinĩ ya kona ya marĩa matũrigicĩirie mwandĩki witũ wa mohoro Wanjikũ wa Gĩtaũ nĩ aramũrĩka bata wa mũcege harĩ ũrigitani. Riboti ĩyo ũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra ma thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwako wa kameme
kayo kamuigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sajamuka kuigagara homoka otafarira neyongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa bugwe men na muthekie gei hinashara hinya thaa inya karike kengi tuiko tukika urwaigwa we muramba urutete uku sajamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya Wakashi mona ne komosa kuigagara na gafanya Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya hinya thinashara Najima na hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa inya utuku Kameme kayo kamuigi Bulls ya Muago ni 4 times stronger. Asante sana mitaboine ya Kameme kayo kamuigi to Faulu producer. Welcome back. Nani titagwa wagere wa Macharia. Woza. Karia muiguaga. Woza. Korogera ire. Kaire tukaria muiguaga. Akigwa ginyani yake nagia refu. Kameme kayo kamuigi. Woko ne mushi. Mwathani agioka ta rucio no njonoke muno ngiumbura ndina miaka 6 itarutĩire Ngai kanyamu nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndicokerete ndĩtagwo Maikorwo nĩ nyendete Kameme kayo ka mũingĩ tabarĩra cia Kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu tabarĩra nĩ Rebecca Overdrive ngireherwo nĩ Faulu producer na Wangari wa Macharia kairitu karia muiguaga ema tuigaga kuo muno ithuĩ arevi tũrĩ a Ngai wakwa Ngai ndeithia ndigacoke Kameme kayo ka mũingĩ mwago tosha Mitabine ya Kameme kayo ka mũingĩ no akigwa kairetu karia gakenagia Arefi magĩũkĩra Saturday rũcinĩ Mitabine ya Kameme kayo ka mũingĩ no waranĩrie ithuĩ kũgerera 20014 na twi live kũrĩa mwena wa Facebook. Yes. Twi Kameme FM official hawo uguo niho tugaga ugatũma request ukageithia ukabinga pando iganono ukamageithia ugatwĩra wĩkũ kwanyu kuhana atia ũngĩenda ngũinĩre rwĩmbo rũrĩkũ twĩna maina rĩu we mũini njorua nona kĩheo kĩa Njogu nĩ kĩrathire Merere maestro kana yaku tũkũmĩta Merere sisters resiresi Merere resiresi ndĩngĩũka Naga sisters. Sisters ona collab. Kwe? Njogu. Riu tokora twi Mathera maestro. Oh, okay. No romenya Njogu araugire ndarenda mundu o uguo. Araugire ndarenda mundu urenda gushine nake. Asa arenda mundu wi handu. Na mwangithio ni mundu gwitwo Kajabi Ruth ako mitamboni sana. Grace Kaithuma kuma kũrĩa mwena wa Luton UK ako mitamboni sana. Agorire edagirio cia Kiafrika kũrĩa ũguo mwana wa UK. Mũndũ gwĩtwo Wangige tuko tuned ore mũndũ gwĩtwo inanyita no mũndũ gwĩtwo Mark Adams Gichovi atanzania ndakuona mũndũ gwĩtwo Sarah Jega Rachel Jega sorry kuma kũrĩa mwena wa Baghdad Iraq ako mitamboni sana. Mũndũ gwĩtwo Thoita wa Wangũ-inĩ ndakuona hamwe no ũyũ etagwo atĩa kuma kũ ũyũ etagwo atirĩrĩ Andilib Ahmed Khan from the root stop Dubai. How are you? Mae nĩ ũndatoigua Kameme kayo ka mũingĩ na ngathĩti ya People Daily tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ nĩ tũrakũrehera Wima Fest Eneido Edition nĩ Saturday mweri 1 March kũrĩa Nurain Hotel Kenyatta Road the dynamic magical duo board chair Gathaya Dance Section Goni wa Thoita on stage Chef Gathemba Jimmy Kaji Mosh Morewa Keviro Bote Joe Kuvai Joe Mathenge na Gegi
nio tuko wagwe tururira mikwekwe na rwimbo mushifi nĩũkanegererio rwimbo nĩ Samido, Juvenalis the Band, Jose Gatutura, Joy wa Mashari, Eddie Gatheng na special appearance ya Mlima Maestro Jogu wa Washira. Kuingira regular ni grimo na matano, VIP ni shiringi 3 na VVIP shiringi 5. Wigulire advance tickets *826*54#. Igogona rĩrĩ nĩrĩrũgamĩrĩirwo nĩ Kameme Kayuka Moigi na Kameme TV. Wima First Enado Edition. Don't miss out. Team Basha 2025 WRC Safari Rally imekuja na zawadi kutoka KCB, Revisha for school fees, Ngata, Valentine's dinner na grand prize ya Plo TV bingo. Deposit ama save kwa KCB Gold Savings Account from today to 30th April for a chance to win Revisha na 2025 WRC Safari Rally and feel the row. Visit any KCB branch or kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Classifieds. Abiriria muthenya waku na gikeno kuma gwa Kingsmill. Kingsmill mathondekaga mugate fresh o muthenya gutigirira ati ni marakuhe we na family yaku breakfast njega. Kingsmill mahuthagira ingredients iria njega muno gutigirira ati mugate ni muhuthu, we na flavor njega na we na uguni hari mwiri waku. Na to mugate wiki Kingsmill mathondekaga ni mari indo ingita burger buns, yellow scones na eggless muffins. Kingsmill yonekaga duka kana supermarket o yothe hakuhi nawe. Kingsmill, baked fresh, premium quality, freshness in every bite. Kameme Classified. Neza ithano na ndagika 17 Mathaa ukamenyithio nĩ Petals Technical College. Mwana arĩkia form 4 nĩ abataire akorwo na skills ikũmũhotithia kuona wĩra na ihenya. Andĩkithia mwana waku Petals Technical College athomere kothi cia moko, plumbing, cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, fashion design, journalism o hamwe na certified nursing assistant. Nĩ twethagira arutwo attachment na twina hostel. Intake ya March no irathiĩ na mbere. Tucerere Kiambu Petals Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimũ nĩ 0707 490 390. Kayo Kamwege, Kameme, Kayo Kamwege, Kameme. Igano liemwega turumo emwe Kameme. Sesenito, Kameme, Nombo Gatigagia, Kameme. Igano liemwega turumo emwe Kameme. Kameme Kayuka Moigi. Gũkũ nĩ mũciĩ. Ndirahũrĩra mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ. Njĩtagwo Wanja Sali kana mtoto wa Kiambu na nĩ nyendete Kameme Kayuka Muigi. Nĩguo mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ tũkareherwo rĩrĩ Buka Overdrive ni Fauro producer na Wangari wa Mashari. Nogekiona ande moenge sando kandwere sira. Kameme Kayuka Muigi. Mwago tosha. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muigi. Nĩngetwo Mr. P na nĩngetwo Wangari wa Macharia. Ndonarĩkia intro. Emi Felix ka Anderson aiga mitambo-inĩ rĩgo tũramemerekeria hau nja. Mũndũ ũgwĩtwo Kahũthũ wa Chapo kuma kũrĩa King'ero. Mwisho tuko tuned sana. Mũndũ ũgwĩtwo nĩo nĩamba kũhangi tũrore mwena ũcio. Okay, nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chairman Ngura wa Thika. Mũndũ ũgwĩtwo Joram wa Gĩkomba. Yes. Arauga tũcemanie hwaĩ-inĩ kũrĩa Wima Fest. Na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Thahabu. Onake anjĩra geithĩria mũthuri ũcio mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau nĩ ndageithĩka sana. Na ũmũthĩ ũke kũrĩa Wima Fest. Kamau wa Thahabu ũke Wima Fest nĩkuo tũgũkorwo. Nĩtũkũmuonia harĩa twĩna stage rĩrĩ. Andũ a gacai maikaraga. Andũ a cai, andũ a thufu. Andũ a gathufu. Andũ a kĩndũ gĩgwĩtwo kĩkĩngĩ. Tũrĩa mũtura hau stage nĩ kĩkĩngĩ tũrĩaga hau. Nyam chom. Kanyam chom. Fries. Iria. Iria, cai.
Au hatiko na maundu maingi. Na kahua tone hwaini riu kwina heho kidogo. Ko mwena wa Wangari na mundu gwitwo Joel Musembe na Gathaia. Na Cuban. Ona ndirarekia Cuban kwanza. Aina kokoria araina mothi atire. Ni ako represent one ya Maina Jimmy. Agutware kure ino. Turathi nake Wima Fest. Aya. Tunko turathi kuga Wima ni Wima. Wima sana. Wima sana. Mwaga ithire mundu gwitwo riri. Pastor Sami Muhia. Kuma kuria JCM Church Naivasha Town. Ako mitamboni sana. Baba njao ni dakuona uko ndani. Ikonywa thoko ya Kayore. Na tugeithaniria hau thoko ya Kayore. Thoko ya Kayore yothe koragwo yaniriirie Kameme umothe. Na Ngai amarathime muno by the way. Na matumire aguri aingi. Niguo. Mundu gwitwo Njenga wa Kigoco wabithia Kangemi ni dakuona mwarimu Kimiti wa Murei kuma kuria kiria-ini Mathioya. Twi hamwe muno, asante sana. Kajira gugeithiria team ririmbuka yothe. Mundu gwitwo Honorable Sarafina Kinyanjui kuma kuria Darugo Ward Karato. Geithia Wangari na Stacy na Maina Jimmy tuko tuned sana. Mundu gwitwo Karuda wa Gafafa ni ndamuona. Mundu gwitwo mundu gwitwo Muriithi wa Keno kana Muriithi wa Chapo ako mitamboni sana. Mwili tule maruga nake safasi yetagwo atia? Ekeri tuko gwetagwo atia? Zaririkana. Kaire tukiagathia kumurugia safasi yotuko. Na mathi kanitha gakamuruga. Pita goigwa ni ndakuona Liz Mureu the Taban Girl, asante sana. Samuel Kigaba kuma Garariga ndakuona Wajeri Enterprise Karatina University, asante sana. Alex Wadzambi Rajesh ya Duthi na yaka Washia na ya Choma Zone ile koragwo haria Jawa Jamii Executives Gardens Mwea wako tuned sana. Vijika uga, asante sana. Ndakuona Lilian Wasaki araiga akona sisi bumper to bumper. Siachilie sisi. Unaona araiga? Hata sisi. Ati Lilian Wasaki. Mathi ndatigwo na Joseat. Onaga kirio renda kuona. Joseat kigeithike. Geithika Joseat. Lydia Mwangi kuma kure mwana wa Thika, asante sana. Pano rwa ine ndakuona mundu gwitwo Koigi wa Nduhu. Eguo. Ako mitamboni sana. Washira wa Bismarck Clothing, asante. John wa Muhede. Kwa Rofa wa Kongo pamoja sana. Sagejesi kuma kure Silver Mist Garage, asante. Waithaka Chairman kuma Donyo Jero nasema niko Kameme. Mundu gwitwo Jathi wa Iria kuma Pwani anasema tuko pamoja sana. Yes. Sio Lilian Wasaki. Lilian Wasaki arauga atirere ati ni mutuga bumper to bumper sisi walevi wote. Ala. Lilian Wasaki. Ndio siragia. Wakinyire haure. Sisi walevi. Ndiroyo uguo ni mwageithio ni Imam. Imam ni twageithika muno. Na makoragwo kuria Jamii Executive endagia nyama ku. Na mundu gwitwo he anko yako etagwo Steve akoragwo kuria mwena wa Israel. Arauga ni ageithia Cuba. Ndikio kana ageithio wega kana na uru. Icio ni ngeithi. Ni ngeithi. Ni haro. Ngeithi riri. Ongiacemanirie alongside na mamu anyu igwa kwira atiriri Wangari. Ndakugeithia muno. Ategeithia Cuban. Ona ndari undu ungiandika. Ngeithia Cuban muno. Kigeithike muno Steve. Na kaire tugetagwo Nelly Maina. Haria mwena wa Thendegwa. Haria Nelly's Closet kageithike muno. Cool life stays you on now. Ahogwo hena mundu wetagwo Shiro Mware wa Karugu. Ni arenda bara. Arauga atiriri. Paul producer. Ambia Cuban kafurana gake ni kangenia. Gutiri undu ungiare. Wangari compare heka odogenda kwira Shiro Cuban nyo kuinuka. Uwe na rather kira Cuban. Ni wale kira kafurana kala kenya ndoneke. Ona yo ni ure inire ure ke ngwire. Umenya ni mugukora na Shiro ku. Uthie webange. Mumenya no. Cuban. Cuban ndakuigwira tha nyingi muno. Tonderona riri. Soon and very soon. Agituinira rwimbo ruru. Ruriko. Ruru. Sitavumilia tena, bora wale motumia wakwa, bora
Kũragwo nginya mbere ya ciana, kũragwo nginya mbere ya ciana ciakwa makobi. Aikire moyo gwĩthutha andũ aitũ, nenyitĩire mũrũrũ kũrĩ nyongo, ũmonyoraga kiugaga nguoi, ũmonyoraga gĩkayaga na ona ndarekio ngero, ũmonyoraga gĩkayaga na ona ndarekio ngero, icio kimi ingĩnyua tũmaĩ njerũke haro, ingĩthigina rĩrĩa ngũrĩa Kiuba nĩthikĩrĩria haha. Kũng'orota rĩrĩa ndĩ toro haro, arũme mwĩkaĩkei itanagũthwo ndĩ mathune, arũme mwĩkaĩkei itanagũthwo ndĩ mathune, akwo mũku. Rĩu wekĩra gaburana kega. Rĩu nona hau ha kũng'orota gwetha na gwĩka wekĩra gaburana kega wagucĩrĩria kina kũramba. Kiuba nĩ ũmenye Paulo nĩ ũmwe wa thũ cia muoyo waku. Niĩ ndĩ thũ. Yes, koguo. Kaigua kĩaria matũhũhũ mangĩ ũgatigana. Nĩ sawa Kiuba. Ona ndũkanathikĩrĩrie kana gũtiga. Nĩ sawa, nĩ mwagaithio nĩ Kimani PK. Twagaithĩka mũno Kimani PK. Ako mitamboni sana. Nduka-inĩ cia Gatitũ Nyeri, mũndũ gwĩtwo ndananjĩra rĩtwa, ko mitamboni sana. Joseph Gathu kuma kũrĩa mwena wa Gatitũ. Mũndũ gwĩtwo Engineer Tash nĩ egũbangĩte mwena ũcio. Engineer Tash ndarĩ arabanga, na no tokorwo mĩtaratara-inĩ ya kũbanga. Ndore mũndũ gwĩtwo Biki Graphics. Amecheza kama yeye, yes. Haya, keke, aroroka nayo. Kana mũthĩ tũthomerwo nĩ Stacy. Stacy, sawa. Kĩmenyithia. Igue. Aya nĩo metĩkĩte register ya Rĩrĩmbũka Overdrive. Hena mũrĩithi wake no Bosi Brakim, Roger Wanyama, Shiro Karogo, Derito People's Chairman wa Ng'oe Kimani, Kaka Sam Thuo wa Thogonoi, Suku MC Paxton Munetu, Kahũthũ wa Chapo Kĩng'ero, Ann Matharoga, Baba Twins, Teacher Dan wa Naivasha, Ben wa Juja Road, Mose wa Jenkins Zima, Kihohia Pop, Anita Ann, Faith Mama Keneli, Kiari wa Naivasha, Jeff wa Blissful Bond 7, Kumo, Musa wa Bible, Sami 001, Olivia Kefas, Emily Felix, Nyogege Tugati, Sam Mwagi, Muthoni Purity, Jeff Shege wa M-Pesa, Hilda Devi, Peter Size, Marianne Karemeri, John Mustafa wa Garari Gaduka, Chef wa Kino, Anthony Jega wa Naivasha, Rubia wa Wajiro, Dongo wa Keyboard, Agi Pinky Keshi, Simon Thuo Smarta, Winnie Sabi wa Naivasha, Zakari Jori, Samuel Kegaba Mwene Garari ga Fei Ng'ang'a, Babanjao, Sam Magu, Josephine, Gladys Wanga, Kengori wa Moiga, John G wa Faragia, Alan Jogu, Mimi Poli, Lilian Wasaki Electricals, Simon Thiongo Mwaniki wa Dania, Shohe wa Magi, Niko wa Gas Kaduma, Isa King, Susan Shegega Thogo, Getahi wa Pipeline, Wanyoike Mechanic, Mudi Brownie Newton, Maina MK, MCM Tarajiwa, Hagai Kinogi, Esther France, Sami wa Karura Munyaka, Jantrix Fashionista, Shege JC, Vijika Ogal, John Shege John, Biki Graphics, Engineer Tash wa Naivasha, Mr. Sidan wa Shira Mukodi, Thoitawa wa Goikush Tuvune, Jeff Mwagi, Floan Ng'ash wa Itito wa Gĩkomba, wa Mete the Operator, Gĩtaũ wa Wĩteithia, ends. Erekereirio guo. Asante na kukore watu 0014 Ng'ang'adra na Mose twikayore kona tuko mitamboni sana. Asante mudogo wetu wa Juda kumate tunada kuona kuma kore teto wa magana. Asante sana. Salimikeni hewani nyote, niko ndani. Chris kama kuma kore dheka Dr. Hook, good morning. Paul Githia Stacy na Wagare mwaga idheka mudogo wetu niko wa gas Kaduma Kerwa na Kaduma no thayo. Asante sana. Na gurikani wa ngari kore gwa star 883 hash aduno maranegererio besha gorire how box ni ithathatu yo guthuke woe kamwe ukorwo wi besha ine gathanduku kamwe no gucenjeria muturire waku star 883 hash changamka na box moja macho juu leta kitu
Magondo na koutia Maendia wadio kuria Namenya jitoge tigana Twarandeire yeko simurio Angelina kiumera wera-ini Ngasuka thiteji ya kwanyu Tukengoie tugatoranie citie Njoyaga ndogo monyeni Oiyetaragwo na makinya Nothure ngoma na ngoro yothe Ucio ũngĩkorwo kũingĩrĩire Kana gatonyerera aciari aku Makona ti wega tũikanie Matũmeni ndĩrute muoyo rĩu Mutumia wangu itoi Metiria tekagia na muka Uciararaga gethie no tuko Ondo ibekaka gwacia kuiburia Kana wakoro gethie toko anyu Tondo ikanua thumu mururu Ona ndamenya matukwe umbe muriu Asanta Kenyite guoko riu toinoke Tugatoranie tigana na andu Cia ondari tinyaga Ungemetekia sati ni ora Tugakoroge muthikiri tu Tondo eno enda wenyendete Nekwaria na bato tigia uesitie Cha Mary Georgie Musele ae sitie Tomarire njaro nduka mathikiririe Ando musele ae sitie Tomarire njaro nduka mathikiririe Ahoragia kwene kwa Tomarire njaro nduka mathikiririe Ahoragia kwene kwa gukiaga Tomarire njaro nduka mathikiririe Celia Celula Yoka yoka Celula Celula Leta Jogona wajuja Ando menda gatea Oige wagathagu Waibakero newe amire Oana baka musika Waga magudake Aiga newe miro Waga lorende tosia Tamutura waye Inoke jito ni kamuri Oiga atene ugukua Waona bakaria kuga Nongai warega nae Inoke jito ni kamuri Oiga atene ugukua Waona bakaria kuga Nongai warega nae Ungehuba wega Oine mona cia kwaria Inde wana watarukiro Maiga newere miro Watuika mutana Maiga we mwitangi Na wana waromia muno Magwite mukundia rudi Ni mani mwingi wa gathabu Oitigana naguo Andoragithirie Jesu Taige tungi mahota Ni mani mwingi wa gathabu Oitigana naguo Omaragithirie Jesu Taige tungi mahota Ya mutumia Okanie na mutugi Ano mambagia kuga Nikereke njira-ini Aingi
angekoro emokiri woiyeira ando mambagia kuga ndirwaikirie kirimo ine madimo ike wagatha oitigana naguo ungetwekania nao kwĩrĩ ongekuua ndigiri ine madimo ike wagatha oitigana naguo ungetwekania nao kwĩrĩ ongekuua ndigiri Yendo neoe tobuthia twawenda nĩ ũrirũ mathakaga wĩokĩrĩrio wahoria makarĩra yakunia ngoro no matũmĩote mũciĩ wekĩria wega mũnyendi ũrĩa tũgũtũrania nawe kĩndũ kĩa ma no ũiguithanio ũyũ na kwĩhokana nũmaragithirie Jesũ taithuĩ tũngĩmarata o kĩndũ kĩa ma no ũiguithanio ũyũ na kwĩhokana nũmaragithirie Jesũ taithuĩ tũngĩmarata Ongekuwa ndigiri Seria Oikali wa motaine oi Yaeda kweli agake Tigane wena wenda waku Sitinio ingeretake Tigana na maragie Iende pura pate aku Nawajia leire wanjiko Waka, waka Matwatigana na marito Ewe una kagera Ewe uende agakenie Mana sito na karagu Tigana na maragie Iende pura pasera hakue Nawajia leire wajiko Wajuta Ukiuga ngathi kwa chuma Wekereirio ndawa ya mbera Twarito matinge ngiteranie Mami angekaigua na ng'ano Tigana na maragie Iende pura pate hakue Nawanjianĩire Wanjikũ Oi Sati yakwa kunyoroka Nikĩota kuenda riku Ndakĩra tũgĩa kwa gũcaina Andũ magagũtambũra Tigana na maragie Niĩ pura pasera hakue Nawanjianĩire Wanjikũ Ondoa Ũngĩenda hendania na ciana No gũciatige ndari Mangĩũragia rũciũ gũgakĩa Manyone handamĩrĩra Tigana na maragie Iende pura pasera hakue Nawanjianĩire Wanjikũ Mary Georgie Salimia mama que la vida
Mwetua Naroko Abokia njereta ne wale na moduri Oranguwa ya goge kira yuariara Omonda wa goko bora doka waya iga Oranguwa ya goge kira yuariara Omonda wa goko bora doka waya iga sisi Ikana toana na ilana na ikuru Stafulo jika sineto na tihona Okechera eta gosusani na isiai Na kwanyune na roko akui na reketia Okechera eta gosusani na isiai Na kwanyune na roko akui na reketia sisi Kana morena na kera Idirika ni asio desia edia tigabu Akenje kana morena na kera Idirika ni asio desia edia tigabu sisi Kasihiria timo na neo iwara morea Na mepena ngoro ya pendo wa penotia Itene mukwando ireke kila kiko Oturi gware moisi akio miaka mugwanja Ibene mukwando ireke kila kiko Oturi gware moisi akio miaka mugwanja sisi Ukiahetio oro amanigia pakete Irohara mani undo apaga pagafu Moisi wa wendo wende ni alina kerumi Kayora utia dhuria ya matiesira hega Moisi wa wendo wende ni alina kerumi Kayora utia dhuria ya matiesira hega sama Karone ni endoria ikiuga nduroko ikie Ndonda ndirabe jono ngeiro enie Kamogo ndandia tondu ni wa family Gaichirera tondu komano gutheka Kamogo ndandia tondu ni wa family Gaichirera tondu komano gutheka Ratheka Yeresia baba itia taga mwakirente Yameresa mano ya fudane paisani Esale nasione jenga edeno beku Tarekio angie kuharani na kireba Esale nasione jenga edeno beku Tarekio angie kuharani na kireba Mochoe kuonoka Arekea kaji Ahoiti Bibi pori Wapi Paulo Producer Tandaiga Koronjaro e maidi karange koranyo Etwanyina wa mamireke Mumia wako Irete karia wa pasitio mamaki wako Adira toria wa Herode jina wa mami Elia waruta nguo Geaberio ariarete Andi mango matika mwana jina wa mami Elia waruta nguo Geaberio ariarete Andi mango matika mwana Mami, uyu ni mugundoria wakwa wari nori Nitwamba iria cia Jorodani Ekekegani, ukioro
Nire kweo diambora rekereria Otigolio ni bemenye nina wapa Orere teima kwa virao Amelio teve Nadhani mare na kora nina wapa Orere teima kwa virao Amelio teve Nadhani mare na kora Kwana kiguria thakame kiro kaigua Githakaragia na merera tariri waku Uria rakenirie odhiambo kiro kaigua Githakaragia na merera tariri waku Uria rakenirie odhiambo Oruma, oramoya kera digia kundo kereane, kana modora lera maido modo modo. Kare modo tangeta maido, kero ne oibo, iriwa mwere ne wangogo modo modo. Kare modo tangeta maido, kero ne oibo, iriwa mwere ne wangogo. Ina mami, na koigana diana siana iria serumire, isasige kwa siana bote. Oruma maito, na peru mide na igoro na nenda kura. Imera odia bomo kwedi no ede mwana. Odweka maito wa irimo ndogo dienake. Isiale wanyuna odia bono ede mwana. Odweka maito wa irimo ndogo dienake. Imera odia kwekere keo. Egio mono modo wetu Niko wa gas kuma kuria kadu makerwa. Oh no thayo na kameme, asante sana. Nakuririkania kuria gwa star 883 hash adono besha marane gererio. Star 883 hash. Gorira kuno we hotanire ginyege ciringi 300 na no kaundu kahotho. Ukahinya star 883 hash. Wale hero tulado kututadatu ugacagura kamwe. Na kamo gato box to niko gakuite munyaka waku na no ucenjerie muturire. Star 883 hash. Shagura box ye mokoro ibesha ine. Thegi mono mudo wetwo John Magi. Raiga kwagira asante sana. Na duo de thoko ya Kawagware mugeithike sana. Ndigo mwanereirie kameme. Aizongesh kuma kore Githurai 45. Asante sana. Jawwa trench coats na nenda kuona. Modo wetu Jane Kige. Jantrix Fashions. Unasema uko tuned sana. Star 883 hash. I don't know besha marane gererio. Tobe turehe biru igire ithatu na nitugushokereria. Kuringana na National Rating Act 2024 na the Kiambu County Valuation and Rating Act 2016, thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kuririkania arihi a ng'ondu ati ihinda ria marihi ma ng'ondu na ikinyu. Kuriha sherera wabici ya muthubari kuria ng'ondu iri o hamwe na muthubari mweru wa Githurai 45. Nigetha kuriha ukuneana maratathi ma ng'ondu na rithiti ya mwisho ya kuriha. Marihi ni kuri Cooperative Bank account 012-037-154-35001. Riha mbere ya tariki 31 mweri wa March mwaka uyu niguo gwithema ndosho. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Thengio ni kuhurira reke ngumererie riria Ngai ehakui gukwambatiria revu ingi maundu mahanaga ta maharagana arata bagagotiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo wi wika na hindi iyo niguo nake Ngai okaga akegocithia agagutwara revu ingi. Ili kuset level ingi kama sikiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Kameme kayukamwe kameme kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu town kameme 99.4 FM mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB.
KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 uri marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na Broti mwena wa Vipingo wona wahigura account ya KCB Gold Savings o deposit ngiri 5 ushoke usavage ngiri 500 o mweri nurekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 higura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people for better. Kameme Weekender. Jumaa eno mweri 28 wa kere 2025 farabara ciothe cierekeire kuria Church of the Lord Vicar Road utukwa kigoco na guthathaiya Ngai tukiruguria mweri wa gatatu rwimbo rutarathira ruringithio ni Karango wa Muraya Sarah Kimunyi Church of the Lord Praise Band na Ngenge gatoro kohoro tuheo kiugo na rathi ne ndungata ya Ngai Bishop Jeremiah Waweru naguo muthenya wa Sunday mweri 2 wa gatatu turoke okuo ringi twamukire irathimo cia Zaburi 102 tithero ni ukwarahuka uiguere itura ria Zayuni tha ihinda ria kurekia wega niririkitie gukinya na tirege niriri. Don't miss out. Kameme Weekender. Modern Furniture Pacific aria ni athondeki a home furniture taite itada metha dining sets na office furniture shegikiro kia iguru riu mena offer ya mwanya Valentine's season ino wagura giti riu ni uraheo shopping voucher ya 5k kuma Quickmart supermarket kumenya makiria wigi Modern Furniture Pacific ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Gatheti ya People Daily runerekete okorwere ya bere history-ini ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhetukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni ramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigahate muringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we othomaga gatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Maodo thiko ici ne digital. Mukenya utare no menyo wa kuhuthira computer ni akuhetukwo ni mieke ya mawira guku bururi-ini ona kana thi cia nanja. Wiyandikithie umuthi na Petans Driving School and Computer College ufundithio utereva na kothi ta Basic Computer Certificate, ICT short course, Web Design, Graphic Design, Programming na ingĩ nyingĩ. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Githunguri, Ruaka, Banana, Wangige, Kikuyu, Kawangware, Dagoretti, Kangemi na Koge Koigi. Thimu ne 0721-328383 na yo Facebook ne Petans Driving School and Computer College Dutch Kenya. Na website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Urumwe wito niguo hinya wito turita Gema, Gikuyu, Embu, Meru, Kamba. Riri nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgaacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ. Tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Saboine ya Kameme Kayuka Muingi nigeto Mr. P na nigeto Wagari wa Macharia. Macho juu leta kitu. Na uririkane kuria gwa star 883#. Tukinikireria ithare retigetie dagika 4. Watu okorowe ni wakuhetuka na shilingi 300. Sirio hau sigwetereire star 883#. Chagua box moja. Amira
rũgũrũ ngĩkoragwo cigĩkoragwo andũ aitũ ningĩ makamono kĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ gwacikaragwo andũ iria ndĩaga cia mũirũ abina cigũte ndĩriganĩrwo nĩ ciugo nderĩtwo nĩ baba mũnjiari gĩkaĩka mĩaka 10 mũkamwerũ nĩ magambo na ningĩ mũhiki mũthaka nĩ gĩtumĩro kĩa rũme abina cigũte macho juu igwe gita na tondo kĩrĩra nĩ wagathoni baba nĩanjĩrire andũ anja nĩ mĩthembe ĩtatũ tengeria kuohe karũga mũconjo na gĩcoka kĩnjĩra nĩ kũrĩ metagwo ciĩrũte abina ciĩrũte kwaria mami na wĩ ciĩrũte gĩtũmi ũthaka waku wahutire irio cia rũme ũcenjanagia rũme ta nguo na nĩguo gũthũkire nĩ mũrimũ ũyũ wa ukimwi abina ciĩrũte Edu JM Zaki Junior Ondoni endire mũmaraya ndũreke tũtigane ndũkahikio nĩ mũmaraya kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna Yesu ahonoku nĩ mũcagũra kamũikie abina ciĩrũte iria ndaũthũkĩria rĩtwa rĩakwa gĩtũmi nĩ mũndũ niĩ kanjũra wa maragwa na ningĩ ndakwaganĩte gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte gũtuĩkĩte Mrs. Maina abina ciĩrũte yoka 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 wapi Edu JM salimia Moshiri sana akiwa hapo Kigoro na Assistant Chief Selule wapi Kamanja salimia na hapo na Nyuki sana wapi Jeff Shebe akiwa pale Karure pale Kahuya pesa sana Zaki Junior wapi Cuba wapi Guinea na usalimia John Pati ya Kakunyi akiwa pale Getoi Kahuria hey macho juu Hey, macho juu macho juu sana Omothe Mwangi wa Ndaramari nĩarĩhirwo mbere ũmũthĩ mũcare naguo gĩtũmenyithia cia ngathĩti ya PD na ihenya ngathĩti ya PD nĩyoete ikinya rĩa mwanya gũkũrehera mohoro hakuhĩ nawe na njĩra ya raithi na ũrabatara gũkorwo wĩna app ya PD thĩinĩ wa thimũ yaku na no ũmĩ download kũrĩa kwa App Store kana Google Play kabisa Tobe tũrũgitha nĩ tũgũcokereria na mũndũ ũgwĩtwo Macho Juu na ngũririkanie kũrĩa gwa star 883 hash andũ nĩ manengererio bonus ithaa rĩu na ithaa rĩrĩa thaa thita tũkĩrũgitha ta rĩu gwĩhandĩte na ndagĩka ĩmwe ndĩramenyithia andũ a mbere kwĩyandĩkithia hau andũ mbere 50 o mũndũ akũndũngwo ka bonus ga ciringi 33 nĩguo koguo changamka star 883 hash box nĩ ithathatũ we woe kamwe
Kameme FM, mwena wa Nyeri na mwena wa Meru. Kameme FM, Kameme FM. Kameme. Wagwa Kameme kayo kabuigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maitamana makeria arahoka saishamuka kuigagara homoka otafarira neyogere hinya maitamana makeria arahoka na gatonye wa bugwe men na muthekie gei hinashara hinyatha inya Karike kengi tuiko tukika urwaibwa we muramba urutete uku saishamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba tha inya hinyatha inyanya Wakashi mona neko mosa kuigagara na faile Dennis na goni wa Voita tha inyanya hinya shara nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dani homoka na Man Simon na Kata hinashara hinyatha inya utuko Kameme kayo kamuigi Boost ya muago nearly 4 times stronger. Kameme kayo kamoige woko ne mushie Iwange sindwetie umba ongore dekama kisinge ono urambaru diagete ngiri fote muko Jitagwo Franco Asubu na ninyendete Kameme kayo kamuige muno. O muthenya wa Saturday ciehanda thainya cia rucini ni thikagiriria ririmbuka Overdrive. Ukireherwo ni Faul producer na Wangari wa Macharia. Haha marehaga live music tukoragwo twi mwago-ini mutheri. Ndo andiko ici ni ndiangurire iri yakwa mandunyu fanire. Kameme kayo kamuige mwago tosha. Kameme kayo kamoige woko ne mushie Gutire mundu tangienda witanio na king gutire mundu ungithura witanio na queen Yene nyonete mwendo wa kwendana nake. Nigetwo Jose Gatutura kana Machete the King muthenya wa Saturday cihanda tha inya tuthikagiriria mundu gwitwo Faul producer na Wangari wa Macharia thiini wa ririmbuka Overdrive. Gutire mundu tangienda witanio na king. Kameme kayo kamoige mwago tosha. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ruguru utongori wa His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni maramenyithia ene miako aria mambiriirie tafarira cia waki matetekiretio kuringana na gicunjĩ kia 57 kia watho wigie uhuthiri wa migunda na mibango Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marua kuri wabici cia sub county iria makuhiriirie niguo maandikithio kuringana na gicunjĩ kia 58 kia watho ucio. Muingi wa kaunti ya Kiambu ni uramenyithio na gitio ati ni mugaru mundu kwambiriria tafarira ya waki na marua ma kumwitikiria na mundu ucio no atuirwo kana ahorwo faini kuringana na watho uria uramataga uhuthiri wa migunda na mibango. Cera wabici o yothe ya sub county iria gukuhiriirie uneana marua maku na mutaratara wothe ukuoya ihinda ria thiku 3 tu. Ndugetikire gwikora hatika-ini ni undu wa gwika uria gutabatie. Riha marihi maku niguo kurie kaunti yaku. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. No wende gutwika njorua ya utangathi wa radio na TV ugothomithio ni njorua Silver Hills Training College ugothomithio thiini wa our state of the art studio cia radio na TV gutiri college nginyairo na session nginyaniru ya TV tiga Silver Hills Training College nitunyitanire wega na nyumba cia mohoro iria itongoretie ni undu wa attachment. Oho goko ni ugothomithio kothi cia nursing assistant kana caregiver iria irateithĩrĩria arutwo guthie mawĩra mabũrũri ma rũraya na no marĩ na kothi cia airline and cabin crew kũrĩ arĩa mangĩenda kũruta wĩra ndege-inĩ. Nĩ tũrĩ na accommodation nĩ ũndũ wa arutwo a kũraya. Woyani witũ mũnene nĩ mweri 5 March ũka Stanback House Moi Avenue Nyairo kana ũhũre 0722 78 69 69. Kameme kayo kamoige tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB
niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 rĩu marakuhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na Broti mwena wa Vipingo wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings o deposit ngiri 5 ucoke ũsavage ngiri 500 o mweri nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe wa hotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ ngiri 50 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025 hingũra Gold Savings account na KCB ũmũthĩ wĩhotanĩre. KCB Bank, for people, for better. We investor ukoretwo ukiririria kugura mugunda Kondo Pride. Dhahabu Land Limited ni makuigwite. Na riu ni marakurehera Dhahabu Serenity Estates. Ino ni modern project iri haha Kirima Bogo. Oro kilomita 10 kuma Thika Garissa Highway. Na ni kilomita 1 tu kuma shopping center ya Githurai. Kiaka 50 by 100. Shirigi ngiri 100 peke yake. Barabara cia thĩinĩ nĩ ndeme. Thitima na maĩ ĩrĩ kũu saiti-inĩ. Ũguo wagũra ũrambĩrĩria development yaku immediately. Buku Broti yaku ũmũthĩ 0707 177 177. Kana ũcere wabici cia Dhahabu Roiro Town, Dhahabu Greek Towers, kana Thika Elika Plaza. Good news. Reu Petans Technical College nitukureheire kothi njeru ya CNA neo Certified Nurse Assistant kana Caregiver iria ni kothi very marketable gũkũ bũrũri-inĩ na diaspora. Kothi ĩno ũthomaga mĩeri 4 na nĩ ũtwaragwo attachment. Intake nĩ rathiĩ na mbere wĩhĩke mĩeke ĩtanakundera. Arutwo 100 a mbere kwĩyandĩkithia maraheo 30% discount. Nayo tonya Petans Technical College hakuhĩ nawe wĩyandĩkithie. Kiambu Campus to the Petans Plaza, Remuru Twe wa Marema Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Ohau Main Stage na Kayore kung'ethera Naivas. Thimũ nĩ 0707 490 390. Mwaka huu gundua kitu kipya kila siku kwenye recorder yako ya Star Times. Nunua aerial recorder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1369 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi mmoja sare kwa shilingi 3199. Utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E+, Rainbow TV+ na Star Life. Pata msisimuko wa spoti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako bonyeza *858# ya self service ama utupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Gatheti ya People Daily nunirikiti ukurwiri ya mbere historia ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigicĩirie na njira ya guthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Riri ni ikinya ria kurehe ũgarũrũku thĩinĩ wa nambere kuri we uthomaga gatheti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Oh yes! Athondeki njorua na endia ngũthi a indo cia mbao thĩinĩ wa East and Central Africa neo Modern Furniture Pacific rĩu nĩ makũreheire design njerũ cia sofa sets, dining tables, TV stands, dressing mirrors, itanda na indo ingĩ nyingĩ na thogora mũrũmbũiye pio. Nayo tonya rũhonge hakuhĩ nawe rwa Modern Furniture Pacific ũchomoke na kĩndũ thitoko njerũ ĩtanathira. Rũirũ twĩ bypass thutha wa Clayworks, Agri Park West Business Center yĩrĩtũrĩrwo Rĩng'ũ Nairobi Highway na Ikuru tũrĩ section 58 na tũhingũraga kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 2 cia ũtukũ na Sunday nĩ kwanjia thaa 5 nginyagia thinacara. Thimũ nĩ 0748486829 kana 0716335555. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Wĩna Airtel Smarter Bundle we wĩ sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera Paybill, ũracokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money, ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma igana kwa igana. Tuĩka smarter. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte.
amukira 30 GB o mweri ndagika 400 cia kwaria kuri networks iria ingi ukahura thimu kuma Airtel nginyagia Airtel hatari marihi no gacokirio gicunje kia igana kwa igana kia mbeca iria wahuthira kuruta kana gutuma mbeca na Airtel Money hari o ciringi 1000. Smart bundles ni ciganite kuhura thimu, ku browse, go chat na Airtel Money. Hura *544# o riu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Asante sana metaboine ya Kameme Kayoka mwigeni geto Mr. P. Na ni geto wa gari wa Macharia. Na ni geto wa Jikwa wa Jiro. Wa Jikwa Kago. Yes. Jajari ya reto kiumia. Wewe no eto nyina wa mami. Ate, na asiro, na ashiko. Mama angu naitwa Wanjiro. Oka kehaga geteo. De maitoguo. Aheo geteo no gweka. De maitoguo. Eko. Oyo. Mwere. Endi. Roho na thakame. Athoma ndo cio me live ku matige kunegena. Ando me live ni maranegena marori atiriri. Kwani ni live gani? Kwani live gani inasomwa? Ni hiyo Ni hii hapa. Na hii hapa iko na teacher Jenkins wa Mwangi kwa Ben. Utanaba kumathoma ndirikanie muthikiriria ati kure wa *883# ando no maranegerio besha. Na ndina muhotani thaa ici ndetha na mundu retwo Grace Mugure wa Gitau. Haya twende kazi. Haya, nyumaha teacher Jenkins Mwangi kwa Ben ni amugeithia muno arauga tuko pamoja sana. Mmesalimiwa na Larry Tuwe. Arauga etundu muno akiwa Njoro na Kuru County Anke Munyu ona ke ni amugeithia muno. Mutuota Karandi ni amugeithia muno arauga arenda Rakeri family B. Family B. Roma ina Jimmy. Yes. Ni akuna gererio. Simon Muturi arauga nicheze moja ya Wanjalo please. Judy James arauga okarwebo tukoine. Mzima. Ageitheke muno. Yes. Aruta wira mwega muno kuria nenda-ine. Na mzima live. Shokali. Sana. Mwageithio ni John Jogona arauga macho Juni moto sana, great band. Mwageithio ni Waboi wa Kahogo-ini amesema tuko pamoja sana. George Kori. Karibu ya marito maya manyu thomaga uria ndirenda. Aya, ndanyite mundu gwitwo Grace Mugure wa Gitau. Grace. Kwero atia? Gitagwo Power Producer de akuhurira kuma kwa Kameme. Tihana mundu gwitwo Wangari wa Macharia. Na Stacy. Amageithia muno matukenagia kuu Kameme TV. Nitwageithika muno. Kurekereria kodi. We ni fan. Natupelekanga poa. Aria na Wangari ucio. Asante sana. Kwero atia? Utire na uru Wangari. Ona ni ndire na uru na thengio ni gutwirorera na gututhikiriria. Mutukenagia muno. Mutukenagia muno. Nitwakena. Asante sana. Riu ndiramenyithio we no waguthuka kuria gwa *883#. Wacagura box number cigana? Number 1. Okuguthukite ku maita maigana utanacagura yo number 1? Rima ria kana riu ria number 1. Aya guthiete maita matatu mbere? Ni ukuhotanite kindu? Ni nguhotanite. Dona disikio ku nyoneka ni ngona. Ukuhotanite ki? Box ya mbere nyonire 200. Ciringi 200. Ya kere dona igana ria giri 150. Giri 150. 1150. 1150. Ya tatu sikupata kitu. Ya Canada igwa riu niyo wagwira mukahoro. Wabesha cigana? 164k. Very much yaku ni yagirira. Ndagiriro ni mweri uyu. 64 no abiega project kega. Ni gukuteithia kuriha to bills. Ndakwira. Na maundu mangi uguo matiganite. Congratulations. Thank you so much. Na ngatho ni undu wa kwenda na guthikiriria Kameme. Na ni ndi mundu mukenu hari ati. Asante sana, God bless you.
Asante. Yule 164. Siathi na modo wetu ne fan waku. Ni fan wako wakurekereria kodi kuria Kameme TV. Na gukurire Mboka Overdrive. Kabisa. Githua kuina waka mashari nenda kuona Bahati Nairobi unasema tuko pamoja. Modo wetu Gashero wa A+ Motors. Asalimike sana. Nasema chonjo kabisa. Na tugisemania kure Wima Fest hoine. Kenyatta Road New Rain Hotel. Modo wetu kuria wakaria nego kurete ni akugeithia. Ndagithika muno kuria. Na modo wetu nona kuria Nyeri thoko ya Asen Quarter. All the man iria Kameme. Akajera gugeithiria wa ngari muno na Stacy. Tugeithika. Na leo ni Wima Fest na ido edition tupatane huko. Oyo neriria ni wa thoko ya Asen Quarter. Kule mwena wa Nyeri. Na hogoririkania mwothe tuna shabiki wa kiumia. Tumenyane nake. Niguo. Na wangare ndakwirire mundu ngienda kuingira group itu ya Riremboka. Afatara gwika atia? Ugutumaka message ka add me kure mwena wa WhatsApp. Yes. Kure namba 0706 0769 706 106. 0769 706 106. Onyandikira ndumiriri ya WhatsApp ya kunjira ngwikie ko. Haya, turehere shabiki wa kiumia. Twina kairetu twina nyarari. Yo no iteke. Ya kuma kuria group ni ya Riremboka Overdrive no shabiki witu wa kiumia na agitugeithia gitwire agitagwo atia. Jitago Emily Felix. Oh, ni wewe? Yes. Emily Felix. Emily Felix Anderson. Nilio sio. Ngode kanini yogu. Karibu sana huko nikuo kwa Kameme. Thank you. Emily Felix imete ko? Emily Felix yaciareirwo Meru. We mo Meru? Akarererwo kuo. Agathomera kuo. Agĩuka kũrĩkĩrĩria Nairobi. Wenje ke Meru? Yes, ndije ke Meru. Ukiithia ndo Meru, magĩguthikĩrĩria na gĩkwao. Athikĩria wa Kameme FM, Meru igoji. Bore babega. Ndĩguko gwa Kameme. Nĩkungũmũkethia ndĩna arua. Ndĩna arua. Uga atia? Guko gwa Kameme. Nĩkuo mageithia. Hau hana rua. Harĩ ũmũthĩ. Harĩ kuo ũmũthĩ. Umuthi. Narua ni umuthi. Narua ni umuthi. Yes. Aya narua mugete. Wakiria hau ni guthukia. Ari ni kurega? Acha. Ari? Ari ni kuri ya kurega. Ari. Acha. Na kuga rubui ama mabui muno. Ni obui. Obui one obui ucio. Ui mwega. Oh. Mubui? Ni obui. Ni obui? He, tutigana Kimeru. Kaundu murathi uguo. Nejo Kimeru kidogo. Karibu sana Emily Felix ka Anderson. Geithia ru ambiriria na kwanyu. Nyambiriria na gwito. Ru tukete o. Tukete oguo. Gwambirira na my family geithia mami itu na baba itu. Felix, baba itu etagwo Felix Japan. Tagwo barito meri magithuguo. My mom etagwo Leticia Nkuno Felix. My bro Derek Mugendi, Ana Morris. My sis kuri Kabaine etagwo Gasheri na ni muini. Etagwo Susan Gasheri. Na sister yako ucio ngi ari mwana wa Kiambu haria thibitari-ini endagiria hau thibitari-ini etagwo Ann Krera Kataka. Na atori othe aku gwitu ndamugeithia. Asante. Na nduthi ile ikuagira haria stage Gicisi. Stage ya juu makoragwo Kameme. Asante sana. Ucio ni Emily Felix ka Anderson no shabiki wa kiumia. Nida amenyo muthe Meru. Aya tuguthi na mbere tukimenyanaga nake. Wakorero tigana na Kimeru ndugathukie. Ndatigana nake tondu nona ni gukuhitana. Ndahota kuga maundu mangituma ngorwo ni ndauga uru. Ti obui. Tiga obui ni wega. Ti wega uguo. Ti obui. Adaiga ne bu va baby bu. Ito tire nawe. Aya, ana ukuririkania kuria gwa star 883 hash. I don't know beza maranengereria. Ewe ikarete hau. Changamka. Box da kwira hau na ithathatu. Na ka box kamwe
no gagucenjerie muturire taru mundu gwitwo Esther Jabi wa Mburu yamenyithie mbeca-ini na mundu gwitwo Solomon wa Ithaka reke tumahurire ithaa riri twaigua rwimbo macho juu leta kitu eka wagare Songa Kasongo mobali na ngai kasongo ngana leo songa limbala kasongo mobali na ngai kasongo ngana leo songa limbala kasongo mobali na ngai kasongo ngana leo songa limbala kasongo mobali na ngai kasongo ngana leo songa limbala kasongo mobali na ngai kasongo ngana leo songa limbala libana katoka songo nimolo selai kasaliwa mi mabeni kasongo mobali na ngai kasongo ngana leo songa limbala kasongo mobali na ngai kasongo ngana leo songa limbala kasongo ona wewe songo kasongo mobali na ngai kasongo ngana leo songa limbala kasongo mobali na ngai kasongo ngana leo songa limbala limbana katoka songo nimolo selai kasaliwa mi kasongo mobali na ngai kasongo ngana leo songa limbala kasongo mobali na ngai kasongo ngana leo songa limbala ona wewe Jogona wajuja ya macho juu yo prima vale dieta guipoge sagi de masako di tetia pani kwa ya mati ai ngeri apa mere minge satage ngoge amusa ai kama ido buena na buena yo na muiki boka ai ya oi pa mere mi urabu na hirobi tumora nge kwera mai ai ya oi pa mere mi urabu na hirobi tumora nge kwera mai motuga wago thie kiuraga hikina njira no riri wake no thaka wake nĩcio cianjũragire ingene mbaĩtokeire harĩa mathare namba 10 na ngameriaga tona ndũkamwenda rĩtheriria aiyeya oiva meremi uramu Nairobi tumũraga ngĩgwĩra maĩia aiyeya oiva meremi uramu Nairobi tumũraga ngĩgwĩra maĩia ya macho juu oiki motha kanda mwĩrire niĩ ndĩ mũndũ mũgo ndĩmũria nengere guoko gwake ndĩ mũrago rĩrĩa niĩ ndamũnyitire guoko ndigana kũmũrekia ndambĩrĩirie kũmũhe enjoy wa so beautiful aiyeya oiva meremi
Turabu Nairobi tumorana Gekwera maeria Ayeya Oiva merebi Turabu Nairobi tumorana Gekwera maeria Zaki Junior Wasuka ya baba kianda kumogolera meru biashara ya marigo na maembe kiamba kurugama nabangira karata na tai kondeire thira muswe mwanake mwabitagwo kinga muigereire thoko ayeya oiva merebi Turabu Nairobi tumorana Gekwera maeria ayeya oiva merebi Turabu Nairobi tumorana Gekwera maeria Salimia Dr. Alice akiwa pale Thika kama ukipenda lisi selule macho juu wapi kule Mary George salimia Mary Madali chakwa nondo waku Farinda Mwelu nowe wambanaga Tokete chongo chakwa nondo waku Farinda Mwelu nowe wambanaga Wambeye wadye Ulaya masomoni Yenozenetia awodiatia mwendwa Wambeye wadye Ulaya masomoni Yenozenetia awodiatia mwendwa Ulaya ne miaka itatu githelete na ndoto mabalua umawathie Ulaya ne miaka itatu githelete na ndoto mabalua wathoke cia akili Farinda Mwelu hata usioke mwendo wajiende mbele wathoke cia akili Farinda Mwelu hata usioke mwendo wajiende mbele Umawathie Ulaya ne miaka itatu githelete na ndoto mabalua umawathie Ulaya ne miaka itatu githelete na ndoto mabalua nililikana ndeto wanabesie Eliana kumari tiwiri muingo Nililikana ndeto wandabesie Eliana kumari tiwiri muingo Wambeye ndikakuengo Wathie Ulaya masomoni nokasioka mwendwa Wambeye ndikakuengo Wathie Ulaya masomoni nokasioka mwendwa Farinda Mwelu nowe wambanaga Farinda Mwelu nowe wambanaga Babesima ito mayefinda mwendwa Babesima ito mayefinda mwendwa Yende ni okolu wa mwendwa ukiosumie Yende ni okolu ya mwendwa ukiosumie Ayi Yoka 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 Salule Igwengita etagwo macho juu
gukuririkania kuria gwa star 883 hash box nĩ ithathatũ ũcagũre kamwe. Andũ no marathi na mbere na kũnengererio mbeca. Gĩtigarĩtie ndagĩka 30. Ndagĩka icio 30 no cigũtua mũhotani wa ciringi 300. Changamka, box ni 6, chagua moja. American chubara kwani boga yo munde mamae. American chubara kwani boga yo munde mamae. Yo munde sweetie. Yo munde kari. Yo munde sweetie. Yo munde kari. Oh chupa. Mama. Chamuge. Olimwango bonero giti chemchupa. Olimwango bonero giti chemchupa. Yo munde mama. Yo munde sweetie. Yo munde mama. Yo munde sweetie. Chamuge. Asakadi. Olimwango gokoro giti chemchupa. Olimwango gokoro giti chemchupa. Yo munde mama. Yo munde sweetie. Yo munde mama. Yo munde sweetie. John Batia Bakuni. Salimia wakamue sana. Akiwa hapo Gitoni. Kwa heri chemchumba, kwa heri maendi yangu tatenge tuye. Kwa heri chemchumba, kwa heri maendi yangu tatenge tuye. Kwa heri chemchumba, kwa heri maendi yangu tatenge tuye. Yo munde sweetie. Yo munde mamae. Yo munde sweetie. Yo munde mamae. Yo munde sweetie. Yo munde mamae. Wapi kule Kamita William? Kamita William, salimia watu wa Kegoro sana. Unaelewa John Gasanja, salimia watu wa family care Kinyozi pale Bokoyo. Sauli ya Jeff Shede, salimia watu wa Karure pale Kahuhia na watu wa Koibe sana. Leo iko mzuri, iko soft. Wegelea wapi kule kitanui. Wacha tu. Ya mune. Evans Wanyoike. Salimika sana. Ogetanga gomba inetuo mwamoro aru Abatayo ni thakame aho negativu Yethibitari Kenyatta Yethibitari Kenyatta Mipango ya mundu Yekinya Nabangite guthio hiki Yeumbo maithoni wendo Yeumbo maithoni wendo aku Mimi pole Tarindirwa nĩ thani ona itamoe Yora ngari mwakinjerekeire kuo Gĩthiĩ ngĩoyaga ngore muoyo Gĩthibitarĩ Kenyatta Gĩthibitarĩ Kenyatta
nginya tabangite guthio hiki kiumbo maithoni wendo kiumbo maithoni wendo waku kamiona kwaria ni otire ngimwikira mbete ana tarori ewakwa wa maisha ndo mamenyage ithibitari Kenyatta ithibitari Kenyatta ebango ya mundu ekinyaga nginya apangite guthio hiki eumo maithoni wendo eumo maithoni wendo waku na ndagika ni 23 cia gutua muhotani wa nginyagia ciringi 300 ithaa rererekeine kirira yamenyithio andu atatu o muru ni akuhetukana ciake ciringi 300 na no kaundu kahuthu kuguthuka haria star 883 hash ucagure box imwe box ni ithathatu hau na hau gwiraga hatire draw nega ka box kare wahuti uguo kana gathanduku kare wahuti uguo thini hakoro hena 300 ukanengererio papo hapo ndagika ni 22 ndigaru changamka star 883 hash ucagure ka box imwe korwo ibesha-ine ngatho cia mwanya kuri nyu muratwirorera kuria kwa Facebook live tout mon sharpshooters Adone moru to baba munade atake mwenda anotange mutu andari ambere ngoro-ini atiare mahitia makwa kuigua nenda kwendete akwenda na gwitu ndari kwari baifiti wahembageria munyeni ukambata mwiri ukahura kisinga igua irio ndondigitie ukanjeraga ndukienda kuimajini uria kungiana ndari korwo no tutigane ndiretekia tirusa waikire ndiretekia tiuretwo utumia wene hinya gwitikia uri mai hatirina hinya gwitikia no ati ucio niguo nduri urima na mweri-ini oira awendo witũ nawe onayo nduma korwo no yũrio no yuge kana kũigua ũkĩnjĩra ũkanigai wendo waku ndari-inĩ wathukirie kũrĩa kwega ũiguaga atĩa mũnyeni mũhĩmbanĩirie nocio ũrĩa ũiguaga atĩa mũikaranĩtie nyũmba ĩmwe marĩa twaneka nawe mũcari-ini mwendwa ũria karĩ wa marũri ũkĩmona metu ndoraga mbica yaku ĩrĩa we waĩkĩri amenya nĩho ndigire ita maithori akũhe ndure ciakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa mũranga nĩmegũkinya nĩmegũkinyĩra nĩmacho juu watamisaga ngiciria na kuheaga watamisaga ikeno twakenaga twĩ nawe andiganire ũndũ njithĩragia tikũrĩa na tiwĩra nĩwe warĩ motivĩta na ningĩ rĩindigoca ndakwanĩrĩra kamembe-inĩ wandĩke marũa ũnjĩre nĩ tateingĩka nĩgetha we ũriganĩre ũtekũiganĩra ngoro tũrĩa we waiganĩire thutha wa kũndigo kĩhikano gĩtua tũtiendaine
kabisa ya kwiria we wahete kamenya ni wandigire itama igari na kuhe andure ciakwa nginya ithatu mũgwanja andĩka marũa mwendwa mũramani mwendwa kaihokirie na ndokiuge ile selection ile selection ya macho juu. Wapi Mwangi? Kaikendo. Kwenda gwakwa nĩ wendo watũmire niĩ ngũtware gwakwa Joyce ikĩrĩria ngwĩre tondũ nĩ twendanire agĩkoinũkia mũciĩ Joyce ũrĩra wa mũgũnda ya maranaga na ikinya ũguo akamenya nakĩ atĩ nĩ waikire Joyce ndĩnake nĩ kũrigwo Joyce ũrĩa ngera ciari kamenya ũtũire gwakwa ũrĩra wa mũgũnda ya maranaga na ikinya ũguo akamenya nakĩ atĩ nĩ waikire Joyce ngwenda kwagĩrĩire tũkamenyithia ciari atĩ nĩ waikire tũheo kĩrathimo Joyce ona gũtuĩka ndirĩ na hinya mũingĩ no ndingĩaga gathenge ngakĩrĩo nĩ aciari gĩtũmi ona gĩtunywo mwana ĩikagĩrio mũngũ naguo nĩ kwenda kĩndũ Joyce ngĩaĩ takĩgiragia gũkĩĩ rĩu ndĩna mweke reke tũkaramate kwanyu ona gĩtunywo mwana nĩikagĩrio mũngũ reke tũkageithia ciari kũrambata tũrĩrĩa ingĩetha mĩrongo atĩ ndwarĩrĩa ciari Joyce irĩ na hinya mũingĩ no ndingĩaga gathenge arĩa nĩ aciari Joyce ĩtĩo mbere na mĩario mĩkinyanĩru nĩ mĩiganu Joyce mamenya ũtũire gwakwa na wende mũtumia na nĩ njethe mũthuri ũthiĩ tũgacereria aciari Joyce wendo hapo hawana rwembo wapi Stasi na iko kamera no ĩgarũrwo andũ mone Stasi asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ngũririkanie kũrĩa gwa star 883# ũkĩamũkĩra mwago wa rwĩmbo mwena ũyũ kũrĩa nakuo korwo ũkĩmathana na mbeca ndagĩka itigarĩte nini by the way cia gũtua mũhotani changamka box nĩ ithathatũ cagũra kamwe korwo wĩ mbeca-inĩ star 883# Joyce wachana jiupa
Huko ni dhade. Sikia. Kinambo sana. Macho juu. Cuban. Sikia Cuban. Muthaka koragwo hana ta thinema kana televishoni ya kwĩrorerwo nĩ arũme ĩratũire njugaga niĩ ndĩ haku Carolina kĩmako kĩnene niĩ ngĩona kandio iki ciria wahũrĩire mũkũyũ harĩa arĩba carĩbĩa wega wendo witũ na wendia nĩkĩo warĩ na siriwasi tondũ gwĩrĩ ũgeni tondũ nĩoĩ marĩ ũturie makirie gũkinya Karo yo viene wandiga wandiga mira notizi oy koge katea yijibindo haranapo macho juu era moritonda naruta nyumokaine Urugiria mami wanyu atare na mũcara endeti orothe no ithuothe tũrĩa ĩtũkĩrie ciria mamwĩrĩ matienda gũkagaya muoyo Ngai baba nĩ ũĩ ndirĩ na mũratoke akorwo igũrũ ti gwitũ Ngai ingĩkũgĩkatea araika nĩ makanjoya mandũare igũrũ ndigeciria ũhoro wa ikinda thia ikenero Karo ndinarĩ iyo biyo nĩ wandiga wandiga mira notithi oy gũgĩkatea yĩnjibindũra haranaku yoka Okodo nimekuruka. Wapi Karaja David? Mwendo wakwa rusethigarone ndiĩ wanyagira ingĩte mũkũyũngũyũ igaitĩka wahurunja ũrarĩhaga mĩkawa-inĩ ndũngĩakia mwaki yoe banga ndariũthiĩ ũkarĩmie macamba-inĩ yoe banga mũthĩa matithagia wĩrirĩte ũrariganĩrwo mbere itana kũigĩra makara ũrahinyarĩte nĩ kũremia mabuti kwene hinya etha nguo ya kumĩra bara mokaga kĩoe banga ndariũthiĩ ũkarĩmie macamba-inĩ kĩoe banga mũthĩa matithagia wĩrirĩte Konjera tendore na mbia cia cumbĩ ũrenda ndute kũndiũka oe kũrĩa arataku wale moikare ngiĩ ngũthiĩ kũrĩa kwa maitũ kĩoe banga ndariũthiĩ ũkarĩmia macamba-inĩ kĩoe banga mũthĩa matithagia wĩrirĩte
kunjira atendore na mbia cia cumbi urenda ndute kuthio kahoe kuria ciari yaku tiga kurakara ya gwethera ndirigore kioe panga ndario thio karimia masabaini kioe panga muthia patiga ngiaririte na ngoririkania ndagika nĩ kenda ndigaru cia gũtua mũhotani kũrĩa gwa star 883 hash gwĩrire box hau nĩ ithathatũ na we wĩra waku mũnene no gũthiĩ hau ũgacagũra kamwe gatagatĩ ka namba ĩmwe nginya ithathatũ ona tũ box tu ũrona hau tũtandatũ tu ũrera ũchagua box moja tu kamwe no gagũcenjeria mũtũrĩre thaa ici nĩwona twĩ March 1 nĩ mũico wa mweri nĩ ihinda rĩa kũrĩha bill okorwo rĩngĩ ndũikarĩte wega mĩrongo yaku ĩtano yahotaga gũtua mũhotani wa ciringi 300 changamka star 883 hash ũcagũre ka box kamwe na ithuĩ tũkũnengereria cash ndorire yonaga na maitho iye nĩ ndorire kũrigo nĩ kũru ongainaga rwĩmbo ngaiga gwitũ nĩ gatanga ngekĩra korobi ngaiga gwitũ nĩ kagio ngatarĩria wega ngaiga gwitũ nĩ gatũnyũ ngatarĩria wega ngaiga gwitũ nĩ gatũnyũ hari gũtirĩ mwana wandana wa mũgongo ona we kwangirwara tutindaga kwanyu uthaithaga ndera wera nĩguo tũthiĩ nawe tũgagĩthiĩ gĩtũmi we nĩ wanjikareire tũbeca tũrĩore itho iria ũkararia kwanyu tũbeca tũrĩore itho iria ũkararia kwanyu Sisiria kikoro no kwenda waya wendo ye ndingeconoka kiuga tene waheire okenja boenda wangu sagia ta ng'ombe ahora waiga njete ngathie ta gĩtiro ahora waiga njete ngathie ta gĩtiro ingeheo mbeca etwake barua njokaga na ihenya ngakurerero nyumba ndariyo kandunya ciothe ũgekĩra nyondo-inĩ ndanyota nĩ thigara ũkangĩhĩrĩra nduka-inĩ kĩhe mbeca no ngũture iria marungo thaithe kĩhe mbeca no ngũture iria marungo thaithe Edie manenda ngĩonaga na maitho Edie manenda ngĩonaga na maitho ongainaga rwĩmbo ngaiga gwitũ nĩ gatanga ngekĩra koraci ngaiga gwitũ nĩ kagio ngatarĩria wega ngaiga gwitũ nĩ gatũnyũ ngatarĩria wega ngaiga gwitũ nĩ gatũnyũ Agagwire macho juu atwarithia ngita ihenya macho juu nyona yaiga reke nyambe huruke guys Eiga hey ona ngidi mothe ngidi nĩ rĩrĩa rĩngĩ ndiguaga tofauti ya ngita icio ũmũthĩ nĩ ũraigua bass leo nasikia bass
Oi, Cuban muthe ndiraiguĩka. Cuban katari we maini. Rĩu unaona ũrĩa wambaga kũgeithia andũ aya nini ũgacoka ũkarigĩrĩria na maini. Ikawa kihutia ha. Cuban. Ukiguza Cuban umeguza mlima. Mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii. Haya. Alex wa Jamii akwĩkuoya mahiga nake. Onake nĩ ageithia Cuban. Cuban. Rĩrĩa ũcio ũretwo Cuban. Ndamũgeithia mũno. Nĩwageithio nĩ Alex wa Jamii. No kakũrĩa Wima Fest. Make sure nĩ ageithia. Cuban usiuziwe woga na mtu. Mera nĩ ithuĩ tũwendagia guoya ũcio marendia. Kana kwa thithĩ twendagia na wholesale. Yes. Ageithia mũndũ gwĩtwo Dennis wa Kamoyo. Nĩwageithĩka mũno Dennis. Kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ako mitamboni sana. Yes. Naona mwalimu Kimiti wa Mũrĩu ũrĩa aroria. Arauga atĩa? Atĩ Cuban no. Badi-inĩ no rĩ. Nĩ ũrĩa ngũbia ya ngire harĩa. Maraiga Stacy agarũre kamera. Amũrĩke ũguo. Amũrĩke Cuban. Amzoom. Kwani ni kesho? Nĩ ũcio ũrageithania ũguo ũcio nĩwe Cuban. No rĩu Cuban niĩ ndĩramũiguĩra tha. Nĩkĩ? Maina Jimmy. Nona magego maya ma mbere. Ndĩrona na imagine kĩmũria Cuban wĩha. Rĩu menye ndarĩhotaga kuga bypass. Angĩrutwo maya ũrĩigua ndĩ hau ũguo bypass. Okongora bypass na matho juu. Abagego gwĩkĩra megoro ĩ. Kengwĩre. Na Wangari anjĩrĩte atĩ no mekĩrwo matinyitaga. Ũthiaga kũrũmanya moko umanĩria narĩo. Naigua ngeithi icio ciothe ũgeithĩtio ngeithi mũcibi. Ta nyĩmbo iria cikũrekererio kũrĩa Wima Fest. Chunga sana. Chunga sana au unajiita Cuban. Cuban waambia hapana tambua. Amenyere muhiki muthaka ri. Hau hangi ni ukurekeria. Ona nĩ ũkũnyinĩra rwĩmbo rwa Karanja David no thingi no muthi ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũroka na kĩgoco rĩtagwo ũthaka nĩ magambo. Ũthaka nĩ magambo. Mũhaire mwana ũrĩa ngĩruo. Tiwe tũrarĩrĩria tũraria ũhoro wa rwĩmbo. Nĩkĩ gĩatũma mũtinde mũkiuga nĩ Cuban mũretĩria? Niĩ ndinetiria Cuban. Niĩ nĩ gwĩtia ndetia mũno. No kĩrĩa no special dedication yo ũguo. Tũrathiĩ nake Wima Fest. Na mwathaka mande ngathiĩ nake Kondi. Ndeto ĩyo nĩyoire mwerekero ũngĩ. DJ Kariz. Tũrarĩa nginya na show. Okay. Na kĩũria kĩu Alex wa Jamii ũroria nĩ tũroka. Ndamũcokeria mĩtambo-inĩ tondũ rĩmwe tuaga atĩ ndekũmenyaga kana twĩkuo mũcere ũtũkĩre naguo. Ona Njathi wa Iria onake ũrĩa aroria. Njathi wa Iria aroria atĩa? Atĩ Cuban kai atarĩ na tha na magego make. Wangari wĩ security nyingĩ. Koi next of kin aigana. Metagwo next of kin. Next of kin. Next of kin akwa by the way no Mr. and Mrs. Wanyoike. Na angĩ marauma kũ? Na mafans makwa. Nĩ ũndũ rĩu rĩrĩ itarĩ ndĩramatwarĩra Cuban ndĩmere mũndũ nĩwe ũyũ. Yes. Koguo mere mama cool down. Okay. Gĩkurui down. Oguo mwerwo. Ketũrũgitha mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina okia tũthomere mohoro. Na ũririkane Wangari ithaa rĩrĩ tũrorete. Rĩrĩa ngwĩraga nĩ mburuguto. Dani agĩthoma mohoro haha. We nawe mũthikĩria korwo kĩguthũka harĩ ha *883#. Kũu nĩkuo mbeca cirĩ. Na ti mbeca nini. Ciringi 100 nginya 300. 300. Ti ciringi nginya. Hena ciringi 300 hau cigwetereire. We mũthikĩrĩria Kameme Kayũ ka mũingĩ. Na thaa ici tũrarie nawe ũguo rĩ. Korone niwe ingĩguthũkĩte hau ngacagũra ka box kamwe. Ngeterera mbeca ndĩ mwena ũyũ. Oka Dani tũthomere mohoro.
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Baba amerudi na nimesema nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza mwelekeo. Tujue mwelekeo sio? Sisi si watu wa kupasa watu ovyo ovyo. Hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli. ODM ninaweza kumeza watu wengine. Nasema hiyo it must be clear. Baba, hakikisha kwamba haki imetendeka. Ng'ombe hiyo nilikuwa na kama ilikuwa ya maziwa, mpaka saa hii sina kitu ya kukamulia watoto. Uma uigiririku no shaba. Igoti inene kurio rirugamie mihango ya Kenya Power ya kurenga thitima matura-ini ma Nairobi na Mombasa na thengia ngucanio na Kenya marenda Odinga ndagekuruhanie na thirikari ya Kenya Kwanza ende ahang'anie na gutetera muingi nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũkenya ũmwe nĩ ahandĩte cira igoti-inĩ inene akienda kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power ĩrũgamie mĩhang'o ya kũrenga thitima nyũmba-inĩ iria iheanaga maũtungata ma mũthingi rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nairobi, thirikari ya kaunti ya Mombasa hamwe na kaunti ciothe cia bũrũri. Charles Rubia arenda igoti rĩrigĩrĩrie kambuni ya Kenya Power kana KPLC kũrenga thitima thibitarĩ-inĩ, ceceni-inĩ cia bobo cia maĩ, oro hamwe na thitima cia matawa ma ũtheri makĩria mũingĩ-inĩ. O nĩ kũrũmĩrĩra ngucanio cia mathirĩ ma mabilioni ma mbeca gatagatĩ ga kambuni ya Kenya Power na thirikari cia kaunti ya Nairobi gwata thirikari ya kaunti ya Mombasa. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ rũhonge rwa kũhĩtana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ NDMA rĩu nĩ rwanĩrĩirie atĩ Akenya mahinga milioni 2.8 marĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu mweri-inĩ wa kana nginyagia mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Rũhonge rwa NDMA rũkuruhanĩtie ng'aragu ĩyo na ikĩro ngunderu cia mbura kwambĩrĩria mweri ũyũ tũrĩ wa gatatũ. Kaunti iria igũkuruhanio makĩria nĩ ng'aragu ĩyo nĩ hamwe na kaunti ya Turkana, Mandera, Garissa, Wajir, Marsabit, Kilifi, Kwale, mũhuro wa kaunti ya Meru na Makueni. Rũhonge rũrũ rwanĩrĩirie atĩ mĩtaratara ya kũrigĩrĩria mũhĩnga ũcio rĩu nĩ yambĩrĩirie. Kũrũmĩrĩra makaya ma mbeũ njĩthĩ megiĩ wagi wa mĩeke ya mawĩra, rĩu thirikari no ĩrahinyĩrĩrio ĩnyitanĩre na honge cia andũ kĩũmbe gũthagathaga mĩeke ĩyo. Mwandĩki witũ wa mohoro DM Mwaganu wa Gacara nĩ aragũtarĩria. Adverts are just but a formality. There are many adverts, lakini watu wanaletwa chini chini. The time I was in school, I wanted to be at least to be a lawyer, but that dream did not come true. Nĩ thutha wa mbeũ njĩthĩ aingĩ a gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo magĩtetia kĩrĩa magwetete ta wagi wa mawĩra, thirikari oro ũndũ ũmwe na Akenya arĩa marĩ na mĩaramano mahoetwo gũka hamwe na macarie njĩra cia kũhũthia mũrigo mũritũ wa wagi wa mawĩra ũrĩa andũ ethĩ bũrũri-inĩ makoretwo mahehengete kwa ihinda iraya. Damaris Wanjiru wa Mũrĩithi nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩthoko ya thimũ ya Dama Mobile Spares. Ũrĩa ingiuga kwĩyahũria biacara na atongoria aitũ nĩ wĩra waku rĩrĩa wagacĩra kama maũndũ magira wega rĩ, nĩ wega ũkaririkana kũ give back to the community, tugakorwo tukĩmanyitĩrĩra na ningĩ tukoria andũ arĩa me biacara-inĩ. Tarĩu gwitũ nĩ tũkoretwo tukĩoya andũ arĩa maretrain gũthondeka thimũ, tukamahe free training na amwe tukamacharge kidogo kũringana na ũrĩa mareka, na arĩa marakorwo makĩenda kwendia nginya indo icio citũ tumaheaga some training. Nĩ ũndũ nĩ tũrabatara kũmahĩmbĩria na kũmonia ũrĩa mabatiĩ gwĩka, na to kũmerorera ũguo, nĩ kũmonia ũndũ mangĩka. Akĩaria rĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya semina ya mwanya ya kũhe mbeũ njĩthĩ mathomo na motaro megiĩ wonjoria, Dama ningĩ nĩ athingatĩte aciari mekagĩrĩra makĩria kuonia ciana ciao bata wa kũhĩmbĩria mawĩra ma kothi cia moko na wonjoria ithenya-inĩ rĩa gũcitindĩkagĩrĩria tuo gĩthomo-inĩ kĩa marũa. No njũria aciari aitũ makorwo mũno magĩkĩrĩra na mabundithie ciana ciao na kũmonithia atĩrĩrĩ, mathomo ti mo mũico. Thutha wa mathomo rĩ, to nginya meterere mawĩra maya twĩtaga white collar job, tondũ to nginya moneke na to nginya mone mawĩra ma ofici mau. Mamatindĩkĩrie gũkorwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko
na uhuri wa biashara ni undu kothi cia moko no ikoro ni ikoretwo ikiguna andu aingi na ayuthi aitu aingi akoro akimuonia tondu kuri andu aingi muno matakoretwo mathomo-ini kana marikirie mathomo mao no makoretwo magithie wega muno kiwonjoria ona gukira aria mathomete na mema ofici mau. Thina wa ukunderu wa mieke ya mawira bururi-ini wa Kenya ukoretwo githioro na mbere kwihiriria uria kurakia na gugatuka ona thengi ya thirikari gukorwo ikirira mbeu njithi ati matigathethuke na meterere makiumiririo ati utheri urio mbere ya kahinga haha tungiaria na thimore. We all agree that the 5 million young people in Kenya who do not have jobs deserve attention and they need a plan on how we can get them working. Goko nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Nĩ ngatho DM Mwaganu wa Gachara. Rĩu nĩ tũingĩre ciĩgiĩ ũteti kũrĩa a Kenya marĩ na mĩrũgamo ĩtiganĩte o rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga erĩgĩrĩirwo kũrekereria mwerekera wake wa kĩũteti kũrĩ bũrũri ica-inĩ ikuhĩ. Makiaria na kayũ ka mũingĩ ka MFM marauga atĩ Odinga arĩ na wĩyathi wa kũnyita mbaru thirikari ona kana gũtetera mũingĩ. Angĩ nao marateterithia atĩ Odinga ekũrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa ũramũguna arĩ ta mũndũ kĩũmbe. Ona kũrĩ ũguo aingĩ a Kenya marenda Odinga ehande na kũmũrĩka mateta ma mũingĩ kũrĩ thirikari ya President William Ruto ĩrĩa marauga atĩ nĩ ĩronekana ĩhotorete kuhatĩrĩria mũingĩ. Siasa kaingĩ cikoragwo ci interest. Niĩ kĩrĩa ndĩrĩgĩrĩire ti ũndũ atĩ mũnene atĩ mũndũ to kauti. Baba egũthi mwena ũrĩa ekuona interest ciake nĩ ikororwo mũno na siasa ciake cia baadaye. Kũringana na ũrĩa aratuĩka atĩ nenda agĩthikagĩrĩria ground, wendi witũ no twende athiĩ na mbere kũnyita bendera ya kũrũĩra mwananchi na mwananchi nĩatecekete mũno tondũ ũngĩrora mwananchi harĩa akinyĩte o rĩrĩa waigire parliament nĩ ta mahikanirie gũtirĩ opposition na gũtirĩ mwena wa thirikari. Mwananchi nĩ agire Nĩ tũhinyĩrĩirio kana tũtihinyĩrĩirio. Raila ndĩrenda gũkwĩra tondũ wewe nja ya thirikari ũmũthĩ. Magoti maya tũrarutithio o mũthenya tũtingĩraruta tondũ ũngĩnegenete ũkauga Raila nĩ hinyĩrĩirio kĩ mũno. Niĩ ngiuga okorwo nĩ ũkwenda gũtua itua ũmũthĩ twa itua rĩrĩa ũrona atĩrĩrĩ okorwo kwenda gũikara thirikari-inĩ na Raila eteithĩke ikara thirikari-inĩ no okorwo kwenda gũka kũrĩ Raila nĩgetha Raila eteithĩka ũka kũrĩ andũ. Onjoria mahinga 160 na arĩa merĩga gũtũngio hathara kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa watuthũkire taũni-inĩ ya Kiambu. Rĩu nĩ mahũrĩtwo njeki nĩ thirikari kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa atongoria thure. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo atongoria a thiriti ya thirikari ĩrĩa ĩrathana nĩ mathingatĩte mũingĩ wa kaunti ya Kiambu kwaga gũtirika mĩto ya thirikari ya Kenya Kwanza nĩguo ndũkanorwo nĩ ũguni na ũkũria kuma kũrĩ thirikari ĩyo. Kimani wa Icũng'wa mũmbunge wa kũrĩa Kikuyu, Mũrunawe wa Kiamba, Njũgũna wa Wanjikũ, mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Kiambu nĩwe Anne wa Mũratha nĩ amwe a atongoria arĩa marekinyĩtie mwena ũcio. Na agĩtwĩra thoko ĩno itũ ya Kangangi, ya Wangigĩ, Gĩthũrai nĩ among the modern markets cigwakwo thĩinĩ wa Kiambu County. Twĩna thoko almost 29 ESP and modern markets in Kiambu County cirathiĩ na mbere. Mũndũ akatwĩra atĩrĩ ĩtiganai na mbogo ĩno hena gabuku ge gĩthaka andai mũtigane na mbogo tondũ tũgethe gabuku. Wewe ũgĩkorwo mũndũ mũĩ kana mũndũ ũrĩa mũkĩgu. Ithuĩ wambe ng'ang'ane na kĩrĩa kĩ metha-inĩ. Mau mangĩ mokage kĩ? Mokage thutha-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩarĩrĩria ũhoro wa thirikari twĩnja. Ona president maũndũ macio atwĩrĩire arecoka haha oigĩire tũmũrie ciũria nĩguo nĩ akũka haha acokie ciũria ona akĩoka haha acokie ciũria ciake. Tũgĩcoka tũkiuga atĩ acio mahĩrĩirwo gũtirĩ mwana ũkũingatwo thukuru na nĩ tũrahũrĩra thimũ kwĩ arimũ othe tũramera mamanyitĩrĩre. Na mũthia mĩkengeria magũrũkia mĩbangi gakarakũ gatagatĩ ka mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango mĩgũnda-inĩ ya arĩmi. Rĩu nĩ ĩrerĩkana atĩ nĩ ĩrahũthĩka ta ndawa ya mĩrimũ ĩtiganĩte thĩinĩ ya kona ya marĩa matũrigicĩirie. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Wanjikũ wa Gĩtaũ nĩ aramũrĩka bata wa mũcege harĩ ũrigitani. Gwa kahinda karaya arĩmi makoretwo makĩhũrana na ria mĩthemba mĩingĩ. Ĩmwe ya ria rĩrĩ arĩ mũcege. Mũcege nĩ mũmera ũrutaga ihũa rĩa rangi mwerũ na wa ngoikoni na rĩakũra rĩkoragwo na ũhoti wa kũnyitĩrĩra nguo ona ngothi ya mũndũ na gũcũngĩrĩria kũrarakwo. No nĩ ũĩ mũcege ona ũrĩ gĩtango nĩ irio na ndawa ya makĩria ma mĩrimũ 40 kũrĩ mũndũ na ngũkũ. Athuthuria a mĩmera kuma Museums of Kenya, rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa irio FAO, ũthuthuria wa ataaramu a mĩmera mahithũrĩte mũcege nĩ ndawa ya wũimbo, kĩronda,
kuharwo, mĩrimũ ya ngothi, ya gĩthũri na ningĩ kũrĩo nĩ mũtwe. Mĩrimũ ĩngĩ mũciege ũhonagia nĩ mũrimũ wa cukari, ihoha, malaria, mĩrimũ ya ngothi gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Na kũrĩ we ũreyũria mũciege ũharagĩrĩrio atĩa, no ũrĩe mathangũ marĩ methĩ, momithĩtio kana makarugwo, kana ũgũthagũthe mathangũ maya na thutha ũcio maikie maĩ-inĩ mahiũ na ũcoke ũnyue ngirathi nuthu oro mũthenya. Na ũngĩkorwo na kĩũria makĩria no ũcerere mũtaaramu wa ũrigitani wa kĩmerera, ndagĩtarĩ kana ataaramu kuma Museums of Kenya. Kameme FM kona ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ. Macio nĩmo marĩ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro, njĩtagwo Dan Wainaina. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwako wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonye wa Mbũngũ Men na Mũthee Ngei thinacara nginya thaa 4. Karĩkĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka. Ũraigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩekũmoca. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najimaga hamu, nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua ndani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Mwathani agĩũka ta rũciũ, no njonoke mũno ngiumbũra, ndĩna mĩaka 6 itarutĩire Ngai kanyamũ, nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere. Ndoka ndicokerete, njĩtagwo Maikorwo. Nĩ nyendete Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tabarĩra cia Kameme nĩ tũigaga kuo mũno. Mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ, ndokĩra ndĩ mũrĩu. Tabarĩra nĩ Rĩmbũka Overdrive. Ngĩreherwo nĩ Faũrũ producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karĩa mũiguaga. Ema tũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩ a Ngai. Wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mwago tosha. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mwago tosha. Niĩ ngetwo Mr. Pika na Faũrũ producer. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Kairĩtu karĩa kaigaga arevi kuo. Na rĩu no mĩandũ ngĩiga arevi kuo tarĩ mũrebi, ũguo nĩ kũnjĩra atĩa? Ndiũĩ thiũrie ngothi. Na nĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjirũ. Wanjikũ wa Wanjirũ no kamenyithie twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook. Yes, twĩ live mwena wa Facebook. Hau ũguo andũ no marathiĩ na mbere na gũtũhe feedback ciao. Magatwĩra mekũ na mũgithi ũmatwarithĩtie atĩa. Ta rĩu Tagacaũ arauga wonderful. Na ũngĩ? Na ũngĩ. Na mũrĩithi wake no onake nĩ amũgeithia mũno. Mũrĩithi wa Tũchapo? Mũrĩithi wa Chapo nĩwe wĩna girlfriend wa Chapo? Nake mũgeithia mũno nake. Mũndũ wĩtwo Engineer Tash aranjĩra ekũrĩa na nyuki. Ii nĩ kĩathire gwĩka. Tash nĩ kĩareka na nyuki rĩu ningĩ. Rĩu rĩ nona thĩinĩ wa Gĩthweri rĩ indo twĩtaga vitenzi. Rĩu Kadeo ũrenderetwo atĩa? Cuban. Sasa rĩu nĩ rĩtwa. Sasa kitenzi? Cubani. Kitendawili. Sasa unaondoa K. Cubani. Athoma na Gĩkũyũ nawe. Engineer Tash geithĩka mũno.
Mundu gwitwo wa Ngethi ya mugeithia etagwo Samithua. Ntageithika muno. Ako mitamboni sana. Mundu gwitwo Jora Mwage Koba. Kairetu karea ri. Kairetu karea. Kairetu karea muiguaga ri. Kega, mwageithio ni Waweru wa digital. Mwageithika Waweru. Waweru wa digital. Na tuna walu. Muthenya wa Sunday. Kameme kayuka muige tukuihuragira itaha ria muoyo. Lucy Wakoje. Itaha ria muoyo. Andu makahonoka, andu magetekia Ngai uyu. Ogutiri we wa kirathimo. We wa mwanya. Aratura. Tuine hamwe. Na tururumie mwihoko itaha ria muoyo Kuma thinacara kinya thaa 4. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni mararirikania ahũri a biacara a kaunti iyo marehe igoti ria single business permit niguo ihote gutwarithia na mbere tabarĩra iria yambĩrĩirie cia ũthii wa na mbere ta kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia thukuru 247 cia natharĩ, makĩria ma thibitarĩ 30 njerũ, ndawa na macini cia ũrigiti, matawa ma barabara-inĩ, barabara na mbegũ cia kũhanda. Igoti rĩrĩ rĩrarĩhwo kũgerera bengi kana M-Pesa paybill number 4162022. Account wĩkĩre namba yaku ya invoice. Rĩha marĩhi maku ũkũrie kaunti yaku. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 17 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Kenya, thukuru ya wĩkĩrĩire motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũthomithania wa ũtereba. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari, mwana waku eyandĩkithia egũthomithio ũtereba na ongererwo motor vehicle maintenance, road safety skills. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani kũng'ethera Equity, Ruai Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman Kahawa West na kũngĩ kũingĩ. No ũhũre thimũ 0705 050504. Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Asante sana mitabu-inĩ ya Kamemeka yokamwe igegetwo Fauru producer. Na ni geto wa Ngari wa Macharia. Na ni jetagwo Wanjiko wa Wanjiru. Kairetu karea. Kairetu karea kanyue. Haya, na gũkũ studio tukiriona shabiki wa kiumia wa Ngari. Mũndũ gwĩtwo Emily Felix. Emily Felix nĩ njũĩ thaa ici na andũ arĩa othe aenda kũgeithia. Ka Anderson, andũ aingĩ mamakĩte mũno atĩ nĩ mũhũmĩrũ. Na naongea Kimeru, auga neke nĩngũkũringĩra. Tika naongea Kimeru, ni mũhũmĩrũ. Oh, ni Meru. Tũgeithĩria andũ akwao. Emily. Yes. Geithia andũ anyu. Andũ itũ nĩ ndĩmageithirie. Rĩu no. Ia andũ na matirakuona. One. Oguo rĩu. Andũ akũrĩa Meru mamenye kairetu kao gegũkũ gwa Kameme. Na mamenye nĩ karakĩndirwo. Aya. Ni andũ a Meru nĩ ndĩmageithirie. Rĩu gũgeithia macambĩki na my customers na andũ arĩa tũrutithanagia nao wĩra. Yes. Ngwambĩrĩria na my mũthuri. Tagwo Mr. Anderson Karuru. Ndemugeithie na ngeithie twana twakwa Banis, Melvin na Daylin na my noria tuteithanagia kurera nake ciana etagwo Rose. Haya, njoke ngeithie mutumia murata wakwa nyendete muno wetagwo Francisca, koragwo kuria thoko ya Githurai, etagwo Amukami, Githurai 45. Akoragwo ku Githurai 45. Njoke ngeithie Jane Keige wa Jantrix Fashions, Segeje C Shege wa cookies, Lilian Wasaki, ajirie nda kumugeithia no eko. No eko tigana horocio. Engineer Tash, Genia, Shiro Kubwa Seats, Samithu wa Waboi wa Gacunga, mwarimu John Arap Mwash. Si Mwash, ni Mwash, guy.
Kimutho FT Shironga Rungu wa Gaconi Irene Rock Dida Joan Shi na muthuri twendagiriria kuria Kawa West wetagwo Mburu etagwo Peter Mburu ngari yake ko KY atwendagiriria kuria Kawa West na ngari yake ituraka meme 24/7 ani mwari wa Kariuki kigamba mwene ngarari gakiri mawathugu no icu wa magi kitwata kwa njiro wa Ndoro Mondo wa Kayore gikonyo wa thoko Kayore Zelfa Kuria Shiko FM Miriam Kamso Eunice Dida Biki Graphics Joyce Kim Kahutho wa Chapo Firox Mugai na timu rero boka yothe ndimageithie othe mageithike aria ndathoma na aritana hota guthoma mageithike yothe kabisa nacio ngio kimera tucemania kuria Wima Fest umuthi niguo turacemania kuria Ruiru ni ri wa Wima Fest kuguria Kenyatta Road aria murathie mugore hare Kawa West roundabout tutwarane aria mekugera bypass mukungora hau ndimwetereire asanta my customers kuria Kawa West Karura ngumageithie muno aria mani supportaga haria Karura nyendagiria haria Karura stage o hau stage niho nyendagiria matunda na no nyendagia serious na gutire kindu ngienda gwakwa wage aya Siabe ungenda matunda ungenda serious ungenda kurugirwo keki na mutikajori niki itana murehera kuhota gucokia thaa ici no ni uri turehera no ni ndirehe bata ni twabatara kila kindu kila kindu kuu ni mukuona asante yes wangari ngoro ngiethana na muhotani ndenda uthome message igire ithatu ngoro ngiethana na muhotani kuria gwa star 883 hash anda kuri ithaa riri niguo mbeca cirekagiririo kurekererio niguo atiga wiigwe wenda kwamba gwethana na muhotani wa mbere ndenda kwamba gwethana na wa mbere wa ithaa riri aretwo Esther Jambi Esther Jambi Esther go away nyaka muthako mwathaka atako kuria kuruga Esther Jambi kwero atia ni kwega biu gitagwo Fauro producer ndakura kuma gwa Kameme tuhana mundu gwitwo Wangari wa Macharia na Stacy magaithio muno magaithio ndageithika muno we mwana uriku Esther ndi mwana wa Gatundu North mwana uriku wa Makwa Makwe no emwe eno emwe riu ri ndiramenyithio wena wa guthuka kuria gwa star 883 hash ni ndaguthuka kuo maita maigana maita matakinyaire 10 maita 10 umuthe thakite muno biu na ndi uri unaria kindu ndete rita rimwe riri riu ria kiere nirio ria hehotani ria mbere ndona message teyo ria mbere ukurite ki ria mbere kuonete 200 ciringi 200 ciringi 200 wa macokio kuo ndau areke njoke ringi no ko muthe nirio munyaka wako kuhota tondu nduire thakite Yeterai nduire njiguaga andu makigwetwo na ndiguaga uga riu umuthi niwe ndauga umuthi ngerie aya riri mwizo wahotana ki ndona message ya 141 141k nema congratulations thank you we maundu maku makiagirira maundu makwa magirira biu wona ciana cigicoka thukuru ri ri we ni uraigwe kai mutumia we ndigikuria kana ni guka Wima congratulations thank you no tugeithanirie mwena wa Makwa nigumageithia na kirio kwambiriria na mbeca icio cigigithereme thank you na murathimwo biu asante sana asante thank you hey Usioli. Esther ena girigana ria 41. 141. Aigwe kocio ni mutumia. Kuma kuhuria Makwa. Mathabu maria areka ni ma school fees. Na mbeca cingi agike kaundu. Eni. Na ndakwira no kaundu kahuthu. Taruo na mundu gwitwo Solomon wa Ithaka wa Karuga. Ithaa riri hirarekererio kurekererio. Niguo. Igwe Solomon. Solomon iyo na kereke tu igwe na mbeca cigana. Solomon Waithaka. Solomon. Hello, Solomon. Yes. Kwero atia my brother? Gitagwo Fauro producer ndakuhurira kuma gwa Kameme. Yes. Tondu ndamenyithio we ati ona eno waguthuka hari #883 hash.
Yes, ndaguthuka hau. Ndatuika wa gucagura box na bembo Box number 1. Yes. Niki kiuma thiini? Box hiyo yahe ngiri 169. 169k. Yes. Icio kire mbeca njega Solomon. Ni theru icio. Riu urutaga wira uriku? Ni ngoragwo ndi ndereba. Wa ngari matatu kana Ganya cia Ngogu. Manganya. Ici iko na rwimbo. Aya riu busy kwambiria project kariko? Ngitara ka project yakwa ni ndabangite ngaiga tubio uguo. Ndenda kugura kaumba nyene kana nyandike mundu. Ngetho na niĩ ngĩgĩe kanyamu. Riu 161 ri? Ũngĩkĩigĩrĩra no ũigĩrĩre? Ona no kuongerera nguongerera. Nĩ ũraigangĩte kanyamu? Nĩ ndĩraigangĩte rĩu nĩ ndona no thiĩ njoe kakari. Rĩu ũkĩrĩ sawa we wĩ mbere. Yes. Asante sana, congratulations. Thank you. Nina kawĩra kau ka Uber kĩambĩrĩria gagĩthereme. Nĩguo thank you mũno. We match nĩ yakwagĩrĩra. Thank you. Asante sana, ũcio nĩ Solomon ũndũ gwĩtwo Wangari. Solomon mbeca-inĩ. Nawe mũthikĩrĩri ithaa rĩrĩ rĩtigarĩtie ndagĩka 33 na 3. Ota okorwo we nĩwe tũkũhũrĩra thimũ. Tũkwĩra nĩwe hotanĩra ciringi 300. Koguo changamka na ndakũra no kaũndũ kahũthũ *883#. Box hau nĩ cigana? Nĩ 6. We no kuoya kamwe. Kuoro toguo kaiga gaka. Na ka box kau kamwe gagũcenjeria no gagũcenjerie mũtũrĩre by the way. Na gũtirĩ gweterera atĩ draw kana kĩ. Ngĩkũhũrĩra thimũ ũguo irakorwo cingĩrĩte. Nĩguo. Nĩ ũkĩhutie ũguo akorwo ciĩ thĩiniĩ. Confirmed. Yes. Petans Technical College riu ni twajetie kufundithania kothi ino ya CNA iria ina demand nene muno guku bururi-ini na diaspora. Turafundithania na UK curriculum o iria noyo ihuthikaga USA o hamwe na guku bururi-ini. Arutwo aitu tukama equip na laboratory skills, human anatomy and physiology, mental health and dementia, disability and elderly care, palliative and hospice care, just to mention but a few. Intake ne ongoing. Tonya ruhonge rwa Petans Kiambu campus to the Petans Plaza, Remuru Twe wa Marema building, Githurai 45 Wima building, Roiro Ohau main stage na Kayore kungethera Naivas. Thimone 0707 490 390. Fiatuka na Weetabix Reloaded. Wegere na breakfast ichaga na Weetabix. No korona mweke wa kwihotanira na pesa baribari. Shopping vouchers, airtime kana grand prize ya shiriki 1,000. Urabatara kugura Weetabix ya 37 grams na shiriki 33 tu. Utume kodi rego kora thini wa bagiti kure *459*8# ugitumira line ya Safaricom kana utume kure 30012 ugitumira line ya Airtel na no korwo uyu mwe wa hotani 500 a o muthenya kana muhotani umwe wa shiriki 1,000. Gura Weetabix ya 37 grams umuthi kuma kiosk kana supermarket yakuhi nawe. Fiatuka na Weetabix. Sheria na masharti kutumika. BCLB number 0000194. Kameme kayo kamoy. Kameme. Tigashiridia dogo ito ona muna makuru. Naruno tomukire wega sagana. Kameme. 101.0 FM. Mutabo kemenyithio ni fegi ya KCB. KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Ule marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na Broti mwena wa Vipingo. Wona wahigura account ya KCB Gold Savings. O deposit ngiri 5 ucoke usavage ngiri 500 o mweri. Niwekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025. Higura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people for better. No wende gũtuĩka njorua ya ũtangathi wa radio na TV ũgũthomithio nĩ njorua. Silver Hills Training College ũgũthomithio thĩinĩ wa our state of the art studio cia radio na TV. Gũtirĩ college ĩngĩ Nairobi ĩna session nginyanĩru ya TV tiga Silver Hills Training College. Nĩ tũnyitanĩire wega na nyũmba cia mohoro iria itongoretie nĩ ũndũ wa attachment.
Oho goko ni uguthomithio kothi cia nursing assistant kana caregiver iria irateithĩrĩria arutwo gũthiĩ mawĩra mabũrũri ma Rũraya na no marĩ na kothi cia airline and cabin crew kũrĩ arĩa mangĩenda kũruta wĩra ndege-inĩ. Nĩ tũrĩ na accommodation nĩ ũndũ wa arutwo a kũraya. Woyani witũ mũnene nĩ mweri 5 March. Ũka Stanback House, Moi Avenue, Nyairo, kana ũhũre 0722 78 69 69. Kameme we wafata muno kuri ithuĩ Kameme kayo ka mũingĩ kayo gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke kayo ka mũingĩ. Mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD. Ngatheti ya People Daily nĩĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhĩtũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Ikunũkĩro rĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, wĩgiritania na Kameme gĩtatekĩa wega. Wenda thayũ, Mogoro no Kameme, ndeto nginyanĩru, na kayo ka mũingĩ. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, it's 1-1. The German FA Cup, La Liga, Williams in there. Serie A, and what a moment! And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Modern Furniture Pacific arĩa nĩ athondeki a home furniture taite, itanda, metha, dining sets na office furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu mena offer ya mwanya Valentine's season ĩno. Wagũra gĩtĩ, rĩu nĩ ũraheo shopping voucher ya 5k kuma Quickmart Supermarket. Kũmenya makĩria wĩgiĩ Modern Furniture Pacific, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Asante mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ ngetwo Mr. P. Wangari wa Macharia. Na nĩngetwo Wanjikũ wa Wanjiru. Na ngwatanĩro ya Ngĩma Cultural Association nĩ twamũkĩrĩte andũ aitũ kuma kũrĩa mwena wa Ikamba na tũgatuĩka Gĩkũyũ, Embu, Meru na Kamba. Na tũrĩ hamwe nĩ tũkũhota kũhingia maingĩ na kwĩyandĩkithia ta mũmemba wa Ngĩma Cultural Association. Ũrabatara gwĩka atĩa Wangari? Hinya *483 7777 hash ũhote gũkenera matunda ta memba arĩa angĩ na kwĩyandĩkithia no ciringi 100 tu. Kabisa. Kameme kayo ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Mwathani agĩũka ta rũciũ no njonoke mũno ngiumbũra ndĩna mĩaka 6 itarutĩire Ngai kanyamũ nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndicokerete ndĩtagwo Maikorwo nĩ nyendete Kameme kayo ka mũingĩ. Tabarĩra cia Kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu. Tabarĩra nĩ Rebũka Overdrive ngĩreherwo nĩ Faũrũ producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karĩa mũiguaga. Ema tũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩ a Ngai wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere. Kameme kayo ka mũingĩ mwago tosha.
Kameme kayoka moige. Woko ne moshie. Ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na woya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia ngũgũtuma na mũcobe kau kanua kau. Njĩtagwo Kũrũga wa Wanjikũ na nĩ nyendete Kameme FM. O mũthenya wa Saturday cikĩhanda thaa 4 rĩrĩmbũka Overdrive ũkĩreherwo nĩ Paulo producer na Wangari wa Macharia. Kwanja haha rwĩmbo live tũkoragwo twĩkuo sana. Kau kanua kau kanua waga gũcenjia kũgatuma macindano. Kameme kayoka moige. Mwago tosha. Asante mitambo-inĩ ya Kameme kayoka moige. Getwo Paulo producer. Getwo Wangari wa Macharia. Getwo Wanjikũ wa Wanjirũ. Ithaa rĩrĩ Wangari nĩ ngũkwĩrĩte. Toto ũkorwo na hotani atatũ. Nĩguo. A ciringi 333. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Charles Kamotho. Mũceke. Nĩguo ũcio rĩ. Toka nacio. Tũigue. Ota cigana. Nĩguo nĩguo. Charles. Yes. Ohoro waku my brother. Nĩ mwega mũno. No igwĩkana ina saiki. Ndikenete mũno. Karĩ atĩa kũrathiĩ? Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Bahati. Bahati? Nakuru County. Ĩrĩa ĩmwe hakuhĩ na mairo 10. Nĩ ĩmwe. Rĩu rĩ, ndĩramenyithio we nĩ wagũthũka kũrĩa gwa *883#. Na ndakwĩra ngĩigua niĩ ngenete mũno rũciinĩ wa ũmũthĩ. Ũthiĩte maita maigana kuo? Thiĩte maita 12 times, maita 12. Ũrĩ ũrahotana kĩndũ? Rĩu ũrauga atĩ ona mbia icio nĩirakĩgweta tondũ ndiũa nĩ makire. Ndakũria maita mau mangĩ rĩ, nĩ ũkũhotanĩte? Aca, bau gũgĩaga noti no ngakĩa gũkua ngoro. Rita rĩrĩ rĩa mũico wa box number cigana? Toya box number 5. Box number 5. Ndakora ina jackpot. Ya ciringi 300 ngai baba. 300k. Kai, ũrauga atĩa ngai ciethimũ-inĩ ona kaĩ. Ona kaĩ ndĩrenda mbeca ta icio. We aca ndagetikire kũgũrũka. Ndiena hakiri ihĩtanire. Ndĩramenya no nginya ihĩtane tondũ icio ti mbia nini. 300 na ndirĩ ndaciona nĩ. Ona ndĩrarigwo ndamba ndĩcute ciĩ kaci nyambe ndĩcione ũũ. Ndĩcihuti ũguo. Reke ciambe cikare hau ĩ, wambe wĩciragie ciĩ hau. Cingĩũka moko-inĩ rĩ, no kũhĩtane. ciahota gũka na magerio. Nĩguo. Congratulations. Ndirĩ ndakena mũno Kameme na mũrathimwo Mr. P nĩ ndakena mũno. Ona ũrathimwo mũno. Asante sana, Ngai nĩ ndakena. Na kĩrĩa ũkwambĩrĩria na mbeca icio gĩthereme. No nginya ndĩbange. Ithuĩ twakwendithĩria ũtheremu. Twĩhana Wangari wa Macharia nĩ ũkwaria nake? Wangari. Ũyũ niĩ. Ndiagĩkena mũno niĩ ona ndagacigo cia kũmũcokeria ngatho. Tondũ mbeca ici ti nini. Ti nini no ũgĩcihũthĩre wega. No nginya. Sawa. Asante sana, ndakena mũno. Thank you so much my brother, na tũgeithanirie mwena wa Bahati. Nĩngũmageithia mũno, ndakena mũno. Ya mbere nĩ yathiĩ. 300. Twatigie erĩ. Twatigie andũ angĩ erĩ. Oya thimũ yaku. Citigarĩte ndagĩka 21. Changamka. Mainaji agĩtũnengereria kĩgoco mwena ũrĩa ũngĩ. We nawe ũkorwo ũgũthũkĩte kũu. *883# ũcagũre box ĩmwe. *883#. Wetio chagua box moja. Ucagũre ĩrĩa ũkũigua. Na ũmũthĩ ndona ta number 5. Number 5? Number 5 nĩ by the number 5 ndĩrega kũrĩa kĩndũ. Koguo nĩ magerie na number 5. Number 5. Mwe number 5 na number 1 rĩ. Hau ndĩraigua ta mũnyaka ũrathakĩra hau. Sawa. Ningĩona message nĩ imacokagĩria na ikamera. Igakwĩra nĩ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ. Ngĩthaka maita merĩ rĩ, nĩ kwĩraga. Nĩ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ. Ndĩngĩgweta maita merĩ o ũguo. Ĩtekũmenya ũrĩa ĩrakwĩra. Changamka. Haya, macho juu leta kĩgoco twende. Hallelujah. Mwega unyendete Jehova Ngai
Ngai mũrata wakwa ndayũraga na ndaceragĩrwo okago hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩonagwo itarĩ kĩene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario rĩũkia ngumo na rogo-inĩ ciaku ingĩinyĩrĩrio mũno nĩ thũ ngaragunya ndagĩa mĩrĩ thĩna ngaragunyota nagĩa kwĩhumba wĩtaga Baba no kanjĩtĩka nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩonagwo itarĩ kĩene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario rĩũkia ngumo na rogo-inĩ ciaku kana kwĩna kĩeha nĩhokeku waku no nyonaga ngĩinyĩrĩrio mũno nĩ thũ taga Baba no kanjĩtĩka nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩonagwo itarĩ kĩene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario kia ngumo na rogo-inĩ ciaku Hallelujah. Ndĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma yacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra akĩmarunjagia nĩ ũiru na karari akĩngoro njega na rĩangĩ wendani akĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ĩni angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro irĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩhũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩhũmbĩire kwanĩrĩra yuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai kwanĩrĩra yuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Arĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene Arĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene
nĩ marĩtwa nĩ maingĩ mũurario anoria kuneinene marĩtwa nĩ maingĩ mũurario anoria kuneinene gĩkwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Haleluya. Wasangeti ogwetaga twethe nawe ore matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga ũgwĩtaga twethe nawe ore matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga ũgwĩtaga twethe nawe ore matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga nĩtũgwĩtaga twethe nawe ore matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga gĩkwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai gĩkwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aguo amanathima nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Tũcugĩtio nĩ ariũ a nyina Misiri merũru-inĩ matigacoke kũmuona tondũ nĩ mamũthũire akinyio kĩmũtũgĩria tondũ nĩ wamwendeteo nĩmwarathima nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Daudi wa mũguũrĩirio thamaki arĩ werũ-inĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi nĩmwambararia nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Werire mwanake wĩ thĩ ĩno waga kwĩrira mwanake nĩũkarĩra werire mũirĩtu wĩ thĩ ĩno waga kwĩrira mũirĩtu nĩũkarĩra igũrũ nĩcirogakora ũikio moyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma igũrũ nĩcirogakora ũikio moyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma. Oh, hallelujah. Werire mũthuri ũrĩ thĩ ĩno waga kwĩrira mũthuri nĩũkarĩra werire mũtumia ũrĩ thĩ ĩno waga kwĩrira mũtumia nĩũkarĩra igũrũ nĩcirogakora ũikio muoyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma igũrũ nĩcirogakora ũikio muoyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma. Hallelujah. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ
na kuririkania ndagikano 10 tu ndigaru cia ugutua muhotani wa nginyagia ciringi 300 na nĩ kũregwa star 883 hash tũkĩinĩkĩrĩria watokorwo we nĩ ũkũinĩkĩrĩria na mbeca ici na ndakwĩra andũ erĩ nĩo tũtigĩtie 300 ci hau cigwetereire star 883 hash ũcagũre ka box kamwe na we ũrenda sikiza tune tũma demo n kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũraretwo na watũma nĩ gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ena ndeto makĩria tũma demo n kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free na kũrĩ gwa star 883 hash ndagĩka kenda nĩcio ndigaru cia gũtua mũhotani changamka. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante sana Bwana Yesu, asante Yesu, asante sana Bwana Yesu, asante Yesu. Buya buya muno, buya nyasai, buya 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 muno, buya nyasai. Omboi Jehova, omboi Jehova, omboi Jehova, omboi Jehova, kongoi nisi Jehova nyo, omboi Jehova, kongoi nisi Jehova nyo, omboi Jehova. Baba Mwenyezi Mungu awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Twawaombea, twawaombea, twawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Mungu awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Kina mama wengine siku hizi wamepotoka, kazi ni kuwapupaza mabwana zao njama, anamwaga mtama mbele ya kuku wengi njamani, utakuta wakiwa simama mabwana zao njama, ilizi wamevuka pia majini wamevuka, kusudi waweze kuwapupaza mabwana zao. Mungu tunaomba kwako uwaguze kina mama, uwape hekima ili waelewe si wanyama. Twawaombea, twawaombea, twawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Mungu awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Vijana wengine siku hizi wamepotoka, kazi ni kuvuta kamunga ikuvuta sigala, wanatafuna mila utafikiria waombuzi, wanavuta ngambu utafikiria galila mosi. Mungu tunaomba kwako uwaguze kina mama, wape hekima ili waelewe Twawaombea, twawaombea, twawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Mungu awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Wagerire norikana kure wa star 883 hash box na idara to tigetie dakika ithano na nyingi muno no cigutue muhotani wa 300 Isida situma wathiri wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũratora kumagio
ĩndĩ ciothe nĩ ũndũ karu waku Imanueli ĩramũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega mbarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Gĩthingina ndiyo nene ciana ngora rĩmwe niĩ ngatigĩra ngaigua guora nohora waheire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko-inĩ mĩrĩ ndiamũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Hallelujah. Yata kwa mandigirio ogwo tũrona gũtirĩ nomwe ũkĩndeithia maragia na mĩheu na Judasi atĩ nĩ wandigire ona ndiamũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Amen. Hallelujah. Hey. Hey, naona Stacey niendete kigoco wa Ngai. Muno. Maina Jimmy na ihenya. Okay, heane namba ya thimu. Mũndũ ũngĩenda gũgwĩtĩra kawĩra. Nĩguo. Namba yako ya thimu nĩ 0726 715861 0726 715861. Daima haha rĩ ndĩrathiĩ OJ andũ amwe aitũ tũrathiĩ OJ Keno na twĩna OJ harĩa bypass na hena OJ ĩngĩ tũrahingũrire harĩa Delview. Yes. Asanta. Rĩu rĩ thirikari tugeithie mũndũ gwĩtwo Kerũ na DJ Moas na Johnny Manager njoke ngeithie D wa Citrus harĩa Rwaka njoke ngeithie mwarimũ Pirisira Kĩirũ harĩa Maragwa Range njoke ngeithie Queen Kamau Washington Moses Gitau Bogogure Cheyman Shege na hengere mũthuri ũgwĩtwo Kĩmani wa harĩa Prestige harĩa Matasia Pole nĩatigĩtwo nĩ brother yake Pole kũracemanio Kiserian kwa mũciĩ kana harĩa Prestige Matasia Kiserian kabisa. Asante. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi ona kĩndona na ngeithi ngeithi nĩ tũmĩtwo ngeithi nĩ mũndũ etagwo Nyambura Fortis Feeds kana Farm Town Distributors na ajĩrire ũrĩithie ngũkũ kana ũrĩithie ngũrwe nĩkĩarĩ arĩ kũheaga irio. Aya njoke ngeithie mũndũ etagwo Njoka wa injini kuma Mbuvori kũrĩa Embu. Ũcio nĩ mũndũ wa kuma mũciĩ. Asante. Kũrĩa Mbuvori etagwo Njoka wa injini. Asante. Yes, karibu sana. Ana mwagithio muno Wangari na timu na mũndũ ũgwĩtwo Deacon Gerard Maina Kĩng'ori mĩtambo-inĩ Lavington na nĩ mwagithio mũndũ ũgwĩtwo BK Njogu. Tumesalimika sana. BK Njogu rĩ nĩ ũkoragwo chairman kũrĩa Berlin. Kũrĩa Jerumani na nĩ matwetereire mũno. Nĩtũkĩte mũno. Mweri wena twĩ Frankfurt mũndũ ũgwĩtwo Magi wa Mũcono na mũthuri wake Robert Mũcono nĩ moĩ ũhoro ũcio na nĩ marathiĩ na mbere na gũbanga. Ũguo mweri wena tũgũkorwo twĩ kũu. Ũmũthĩ gũtirĩ form nĩ kũrĩa Wima Fest. Anti he ũndũ ũkwenda kuga kana he ngeithi watiga? Aso. Tusemanie Wima Fest hwainĩ. Kabisa. Yes. Shabiki wa kiumia Kamwari na tokuga Kamwari kariuga karenda gũkũririkania kaũndũ karĩa werirwo Saturday wa Market Zaiden. Kũhũmbu ndũriganĩirwo ũhoro wa kamũcemanio kau. Karĩkũ? Karĩ Rĩmbũka timu Rĩmbũka. Thondeke mũcemanio. Nĩwona nĩ ũriganĩirwo. Watu wa Juane. Kwenda kũringwo na nyundo hau thutha. No wathondeka. Kahũthũ wa Chapo anjĩra ngeithie Paulo na Ngari Stacy ndiũĩ kana ciake gũtũmĩrwo ekũgeithĩrio Wima. Cia Kahũthũ wa Chapo icio ciũkaga ciĩkĩrĩa. Na Roja wa Nyama. Yes. Asante sana horo ũcio aka mũcemanio nĩ ngwĩbanga. Ngwĩrĩtwo wariganĩrwo na waikara mũno nĩ ũgũtozwo.
Ogutozwo. Ogutozwo ni kuhurwo fine. Yes. Oh, okay. Ndanyita. Ndoikare muno. Nitugubanga agetombe turikie Wima Fest. Team Rerembuka. Yes. Nitugubanga riu tukumita atia Wangari. Tutingiaga undu tungimita. Riu ni mukigwatire riu Wima Fest riu ni ndiri kiria niwe. Wewe ni wifangire. Kenyatta Road. Aya. Asante sana ngatho cia mwanya muthikiria kameme kayo kamaingi gutwarana na ithuo kuma riria cihandire thaa 4 na riu cihanda thaa 8 Ngai akurathime muno na kire giothe wiririria kunengere inyu mwahotana mbeca. Congratulations na inyue mutanahotana mundu gwitwo Gathuki Modo Washington ni aroka na mena mbeca ingi nyingi na kugeria munyaka waku kuria gwa *883#. Ngai amwe akurathime na akugitire. Ciao.